Mũndũ areka tu mano mũndũ etware na make ũcoke kwĩ maitũ guo na nĩ thiĩ kwa irimũ tondũ mĩtugo yakuo nĩ kĩrugo na ngaci kana ikĩrio mbũgũ ndĩgĩtuĩka ya mũndũ gĩgakinya gũtua itua gũtigana nawe kuona ũrimũ waku nĩ ta wa gũthomera ũmbiĩvaga tarĩ mwarĩ wa mũcukani ciko ciaku ciĩ ruo gũkĩra ironda cia nda. Aba gũciara kĩũgũ ũmenyage nĩ kĩũgũ ndũciare mũgima kĩonekana nĩ kĩũgũ aba ũrware taibodi menyeke nĩ taibodi ũkĩrwo rware homa ĩto ĩyo nĩ homa thũire ngũtarĩte gũikara ta mũtumia hĩndĩ mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte twĩ nawe matũmire nginya ndiganĩrwo meciria-inĩ ũrĩa maitũ wa irimũ maikaraga na baba. Wainda two bros ũrĩa ũgachocho ũrĩa kĩgumo ũtuĩka mũtumia matiambanari kana karengeti ciboni na cirũngi nĩkũhingia maathani marĩa maũtumia ũtikũng'ethia nyũmba ta mũraika wa ngoma. Nĩnjĩkaga mathabu maku mothe ma wendo ona no ithabu rĩmwe ũkoragwo hetũkĩtie tondũ no ũrĩa kũng'ethio rorete mũitĩrĩro na nĩ ithabu rĩu ĩyo nginya nĩ mũgũrũki. Aba gũciara kĩũgũ ũmenyage nĩ kĩũgũ andũ ciare mũgima kĩonekana nĩ kĩũgũ aba ũrware taibodi menyeke nĩ taibodi ũkĩrwo rware homa ĩto ĩyo nĩ homa thũire ngũtarĩte gũikara ta mũtumia hĩndĩ mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte twĩ nawe watũmire nginya ndiganĩrwo meciria-inĩ ũrĩa maitũ wa irimũ maikaraga na baba. Ũgũcoka korĩnji ũgatarwo nĩ maitũguo ũrĩa wagũtwarĩte itĩri-inĩ ũgimare ona wa nũgũ nĩ nũgũ ona ngĩkĩrwo thuti no mũrimũ wa kĩũgũ monia no Jehova. Ũgũcoka korĩnji ũgatarwo nĩ maitũguo ũrĩa wagũtwarĩte itĩri-inĩ ũgimare ona wa nũgũ nĩ nũgũ ona ngĩkĩrwo thuti no mũrimũ wa kĩũgũ monia no Jehova. Oi no mwathani mayao makwĩrũ nĩria gatũki Studio 56 ya Mobi. Ya jeci yothe ya kũrĩa mũrang'o guo ya nduthi ya Naikuru ya Nyukie ya Embu Meru jeci yothe harĩa ĩrĩ ĩgeithĩke. Waithaka wa Jane ũka mũndũ areka tu mano mũndũ etware na make ũcoke kwĩ maitũ guo na nĩ thiĩ kwa irimũ tondũ mĩtugo yakuo nĩ kĩrugo na ngaci kana ikĩrio mbũgũ ndĩgĩtuĩka ya mũndũ. Ngakinya gũtua itua gũtigana nawe kuona ũrimũ waku nĩ ta wa gũthomera ũmbiĩvaga tarĩ mwarĩ wa mũcukani ciko ciaku ciĩ ruo gũkĩra ironda cia nda. Aba gũciara kĩũgũ ũmenyage nĩ kĩũgũ ndũciare mũgima kĩonekana nĩ kĩũgũ aba ũrware taibodi menyeke nĩ taibodi ũkĩrwo ũrware homa ĩto ĩyo nĩ homa ndũire ngũtarĩte gũikara ta mũtumia ĩndĩ mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte twĩ nawe watũmire nginya ndiganĩrwo meciria-inĩ ũrĩa maitũ wa irimũ maikaraga na baba Waina two bros ũrĩa ũgachocho ũrĩa kĩgumo. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Petans Technical Training Institute. Tũrakũrehera Karada na Usikae Idol Campaign. Tũkarĩria we mũciari wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 tondũ nĩ tũkũrũmbũyĩtie makĩria gũtigĩrĩra mwana waku ndanaikara idol ethomithie a skill or two etereire moimĩrĩra ma kĩgeranio. Kothi nĩ ta pastry and bakery, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Miracle baby, kiana kinene. Karoka True, the real deal. Kĩrĩa mwendwa wakwa aheaga niĩ ndingĩmwĩra na kĩrĩa mwendwa ambendete ndirona niĩ ngiuga na ndogo ya bangi anjigaga niĩ ndĩ na raha ndĩrwekora ninjikute niĩ niĩ maramara twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nake akaumwo nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twahĩmbanĩria ibutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu twĩna kana roro rĩa kamũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare matũkĩendana wendo wa Mathare. Mathare nĩrĩ mĩena ĩrĩ ya kana rũme nĩgayanĩtio na rũriri atĩ tũtikonane nĩ ũndũ wa Ngai mwene wendo agĩtũma tuonane na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona hakiri twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nake akaumwo nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twahĩmbanĩria ibutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu twĩna kana roro rĩa kamũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka mũthenya wa WCW ũcio nĩ Miracle Baby na Karoka True na nĩ tũkũiguĩte mũraika wa devil. Mũraika wa ngoma. Ithaka wa Jeni. Auga kaba gũciara handũ hawe. Eh, ui. Wendo nĩ marurume. Let me tell you, hii ni town 5:30 niĩ njĩtagwo Baby Tom. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the King Pin. We ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya ndagĩtarĩ rĩu nĩ mũkinyu anytime nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrio nĩ counseling psychologist kuma kũrĩa gwĩtagwo St Bridget Hospital Kiambu Town. No mbere tũtirekenda tũkĩrore ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ makĩria marĩa me kũrĩa live on FB. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo MCA Ikonyarĩ nĩ ndaigua ena ũhoro wa kũhũra gatonyo mũno rũcinĩ. Ĩĩ, twacemania nake agĩtoga. Tondũ nĩ aramũria atĩrĩ, team Canjamũka ndĩraigua mena ndume marathĩnja Ĩĩ. mũthenya wa Sunday Ĩĩ. na matiretĩkĩra kumũkania kaĩ ti mcanjamũka arĩa na ithuĩ tũrĩ acanjamũka arahũka nĩkĩ ĩtarĩ ĩrebanga ũgĩtũtuga? Tokorwo magathĩnja thungura. Thungura no ũkĩanĩrĩre. Toyora no athimithie mũcemanio wa arahũka na birthday yake. Nomenya wena nginya ka problem andũ a cerehe rĩ a party ta ikonya Ĩĩ. na wahome wa thuku rĩ noigua maroretio JCM merwo merwo kwĩna ngeca. Marĩa mahunjĩrio merwo nĩ ũguo mũndũ akarĩa gwake. Gĩthĩi gĩthĩi kĩna problem kidogo kana merwo mathi road show. JCM nĩ ĩrahingũra branch Thĩka, no Thĩka anga nĩ marahingũrire, mena branch oro Koresoi. Nĩguo kũrathiĩ kũrĩo. Ũrĩa kĩrĩa ũrahũthĩra ũthi kũhingũra ministry. Ũcoke ũrĩe thani ĩmwe ya irio. Ũtiũcanjamũka makene mũno tondũ rĩu tũtikũmana ibati mũno ũmenye wa itaha itaha rĩu nĩ keca onao. Ĩĩ, kũu nĩ keca, kũu gũtirĩ atĩ ũragũtinda Maretĩkĩra rĩu harĩa makĩrĩa. marĩ Ĩĩ. arĩa makerwo mehinge. Nĩguo marũgie mwaka. Best beyond ministry. Andũ maracemania Best PPP. beyond boundaries. Mehinge. Ĩĩ, na nĩ wega tũtiraiga ti wega, no nona mbogi imebeba akina ikonya yothe ndĩrĩ na kuni. Ĩna ikonya. Ĩ, tondũ marĩ othe ini. Na nĩo aingĩ. Na ikonya nĩ mũrĩi. Amaina warĩ buru akĩnyita ciuma ngĩcangwo nĩ ũhoro ũcio. Do we disclose? No, we cannot. We are going to disclose on Facebook. On that day. On that day. At 2 p.m. Aca. Okay, nĩ tũgacemania handũ. Timcanjamũka nĩ magũtwĩra haha on Facebook. Nĩ mba cia kũhothania onakorwo nĩ tũraikio kanyamũ nĩ mutha rĩ ikona story ya kũhothithania. Nĩ tũgwĩta rĩrĩ akĩnyita ithe to moke. Halo, hena inegene. Ndaigua. Hena inegene. Ngũtũmĩra SMS. Ta WhatsApp, please. Just WhatsApp me. Ta WhatsApp. Ndiaigua ũrĩa ũrauga. Ta WhatsApp nĩgetha tũhote kũiguana na ũrore andũ arĩa mekũrĩa live on Facebook matongoretio nĩ Sarah Ndegwa. Yes, nĩ ndaingĩra Facebook Kameme FM official, ngona Njũgũna wa Jugem Electricals. Ngona mũndũ ũgwĩtwo MC John Kaido, Kefa Kinyozi, Josentos Ndung'u, ngona Kenneth Thombe wa Ken Malis Ventures, Samuel Kigaba mwene Ngarariga, ngona mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Mũgũnda, kũrĩa Saudi ya Roger Wanyama, ngona mũndũ ũgwĩtwo Nyawĩra e Norway. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole arauga open air market well represented, onawe mũndũ wa Kayole Moses Njau Ngugi. Mũtigĩthi na ihenya. Mili Wagura arauga niko tuned. Honorable Sarafina Kenyaji wa Darugo Ward, Eunice Gatuma anasema nawapenda sana. Karen Brighton kũrĩa Mwĩki. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Kadeye kũrĩa Kenyatta Road Juja. Kairĩtu ga gĩtau wa wĩra auga kũrĩa gwĩtagwo Banana Mary Wamboi Kitengela. Gracie Gashanja arauga niko ndani. Mama Rose Rose arauga tuned from Jadida Saudi, Saudi Jadida City, Jeddah City. Waithaka wa Jeni mũini mwerũ ako in. Mũini mwerũ no igua na rwĩmbo atĩ rũretwo Ũretwo rĩrĩ. Cũcũ wa ngoma. Mũraika wa ngoma na rĩu mũraika wa ngoma ithuĩ ti jini. Kũhikia jini. Ngoma ĩtakĩrĩ araika. Akora gethambĩte mwena ũrĩa wa magũrũ ĩkĩrenga ndwara na kanua. Na nĩ cia magũrũ, ndwara cia magũrũ na kanua. Na ndĩraigua kuhũ kĩnunga oye ndagĩtarĩ nĩ okire. Ah, nĩ oke atũhe ndeto ici. Kabagara rũcinĩ ndokĩra. Kayole, are you ready? Mũthenya ndĩ wĩra. Kayole rĩu mũthenya ta ũyũ tondũ rĩu haha nĩ mamucana mũcana. Ta thaa ici. Ithuĩ rĩu tũgakorwo tũkĩrĩa kabagara. Actually twakorwo twĩkĩrĩte ikereka rĩa kerĩ rĩa gũcanjamũka tũkĩrĩa ngima ya kabagara, tũkĩrĩa cabaci cia Raha Premium. Na mbici tũrenda wa kũu Kayole. Ĩ. Yes. Arĩa ndĩrakũhete. Ĩ. Ũraugire atĩa? Ũcio ndĩrona ta mũbangĩte nao. Ũraigĩte ũ nao? Eh, Mr. Mutie. Ĩĩ. Okay. Hena Musyoka. Peter. Na hena Kioko Festo. Asante. Nĩ tugaga we are not tribal, but tũrenda kũrugĩrwo nĩ andũ aitũ arĩa moĩ kũruga irio citũ ta cabaci ici cia Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Rĩu wĩna mũndũ ta Bob. Ĩĩ mũndũ ruta Bob. Bob nĩ tũra ona ĩ Bob. Acio tokorwo nĩ brother cia mami wanyu. Ĩrĩkũ? Of course. Atĩrĩrĩ, mũtu ũrenda ũthiĩ bamĩrĩ-inĩ. Yanagĩria kayo. Oh my goodness. Yes. Oh my. Joy Millers Limited mena mũtu wa ngano ũĩkaine ta Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Nĩkĩo tũrakwĩra we wĩ mwena ũrĩa wa Kayole. Kũndũ gũgwĩtwo Kayole Kayole kona Kona. kwenyewe. Calvary. Ĩĩ. Ehe, kũu kũngĩ gwĩtagwo Haya, nona atĩa? ona Kayole kona ĩ gatagatĩ. Rĩu kuma Sowe, kuma Masimba, tũke Soweto, tũke Kĩoi, tũke Nyando, tũke Sabasaba, acio othe tũka tũgacemania harĩa kona. Haya, kuma mĩhango mwena ũrĩa wa kĩanda, tũke Sokoni, tũke tũcauriane, tũke harĩa Naivas. Cooperative, tume harĩa mwena ũrĩa ũngĩ hadiũ, ithuothe tũka tũgacemania. Ĩyo nĩ Kayole peke yake ndagweta. Ĩyo nĩ Kayole. Peke yake. Nĩ twaingĩra Huruma. Rĩu ndiumĩte nja, nyambe njĩte andũ a Saika. Haiya Saika. Njũke njĩte andũ a Mũlem. Mete. Njũkĩte ũguo njũke njĩte andũ me haha ũguo haha Umoja 3. Tũke twĩte andũ a Koma. Tũke twĩte andũ a Kariobangi South, andũ a Huruma, andũ a Sivo, tũingĩre Buruburu. Hey, Sivo nĩ kũ? Sivo, Sivo, Sivo haha Kariobangi. Sivo. He Kariobangi North na Kariobangi South. Sivo. Na he Light Industry. Ĩĩ, tũcoke tũrũga mwena ũngĩ tũingĩra Buruburu, tũingĩre Jogoo Road. Twambie Jogoo Road. Nĩ twambie kũrĩa rũgongo harĩa City Stadium. Nĩ tũke tũikũrũkĩte. Mĩtĩ ĩno no ĩno tũraheana. Tũkĩre na mbero 50 cia kuma kwĩ Meja Donk. Na ithuĩ kĩrori gitũ. Na ithuĩ twĩna kĩrori gitũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, acio wameta nginya Shauri Moyo. Ĩĩ, Shauri Moke, Hamsa, Makandara, Jericho, Jerusalem, Salem, acio Koguo othe. Eastlands yothe nginya Isili. Ona itagĩtanĩte pipeline. Na paipu. Ĩĩ. Mararũgamĩrĩrwo nĩ Kayole Kona. Kayole Kona nĩo tũra. Ona itagĩtĩte andũ a Utawala. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole nĩ makoragwo kũu. Na monde wa Kayole. Monde wa Kayole. Ĩĩ. Frida Kobia. Yes. Ona. Mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia wa Uber. Mũndũ ũgwĩtwo Bob na arĩa angĩ. Yes. Nĩ ũkeyumĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka tũkarĩra ngando kũu tũgaragarĩrio kũu. Ĩĩ, tũgacirugĩra o hau. Yes. O hau kona ĩyo. Ĩĩ. Nĩ ngamuonia harĩa mũkaiga. Aya. Ona cikakorwo cikiuma mĩkawa. Mandathi. Ĩĩ. Thambutha, ngima ya kavagara, na rĩrĩa ũkwenda gũkenerera mambura maya ma Christmas, tũcabaci twega, mũgate mwega, we wĩna bakery, kĩndũ kĩothe kĩrabatara ngano, ĩtĩkĩra kũruga na mũtu wa Joy Millers kana wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour kuma kwa Joy Millers. Oho tũgakorwo na mwago. Ithuĩ twendaga gũkorwo to seriousness. Ĩĩ, we, no Twambe nginya. tuinĩrwo kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara. Aha. Ũngĩgũkinyĩra. Au, augaga atĩa? Iria ũĩ. Tũkainĩrwo mũgithi. Nĩ waithaka wa Jane. Ĩni twambe tũine rũrũ. Wangeci ndamũiga ire biũ. Rĩu mwana ndangĩmoca tondũ ararĩa kabagara. O Wangeci ũyũ wamocithagia mwana nĩ wacokire aramũingata. Kaĩ mwana kau itwera mathĩna ĩ. Mũraika wa ngoma. Ndacenjia hiki rĩtwa. Abetete. Agĩethe ũngĩ. Tokohiano angĩagetha mũthoni nĩ gũka ũndũ. Agakorwo kuo akĩina mũgithi. Tuone rĩu ũrĩa gũgagĩkorwo. Are you ready? This Friday. Kayole Corner. We are coming. Live on location. Kinga. Kinga matigĩbangĩte mũno. Kinga na mũndũ ũgwĩtwo Mwas. Acio othe. Maũndũ magakorwo me sawa sawa. Asanta. Tũrĩ hau nĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Safaricom nĩ maroiga ndũgetĩkĩre kugio ngũkũ thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Ndũgetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre kũiywo na mambura maya. Nĩ ũra kwĩna andũ makwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ magũtũmĩra mbia. Na hatirĩ kĩndũ magũtũmĩire, magakwĩra ũmacokerie. Kwanza ona mangĩhũrĩra mũndũ tũmaigaka tũthiangĩte. Agũtwarithagia ĩ. Ta rĩu kũrĩa gĩcagi-rĩ. Ũgatigĩrĩra nĩ wekĩra pini. Ona nĩ ũkũigua akwĩra atĩrĩrĩ, ũmũhe pini kana akũhingĩre thimũ. Rĩu Rũnja amenye nĩ aingĩraga YouTube. Kaneana na nä kagerio tåbica å guo Ĩĩ. WhatsApp. Ĩĩ, na ndenda kũhingĩrwo Nĩ arĩa raini. marutaga nao wĩra atä nä wathire rå raya. Nĩ iguaga wega ĩ. Rä u må hingä ire thimå rä Imagine. no ndaramenya no mpesa ĩkũhingwo. Ĩĩ. Hĩ, akaiga angĩkorwo ĩkũhingwo WhatsApp Mahinge na YouTube. na Opera Mini Ĩĩ. na Facebook ndikone mwana wakwa Ĩĩ. akameme Ĩĩ. reke neane. Oya ipini. 1950 akaneana. Rĩu message ĩyo ndĩyo ndĩrenda ũribote gwa Safaricom, ũtũme message ĩyo kũrĩ 333. Simple. It's a police case. 333. Hakuna mchezo. Na ndũgetĩkĩre gũkinya handũ ũkũneana nona hĩndĩ ĩno waigua nĩ mwambia kũhũhania, renga thimũ ĩyo. Yes. Oya namba ĩyo. Ũtũme. Mĩtũme kũrĩ 333. All right. 333. Very well. Karada. Petans ni yetu sote. Petans ni yetu sisi sote na tũrauga Karada usikae idle campaign. Ndiũĩ kana hihi nĩ ũrarigwo rĩu ngwanjia nakũ na nĩ ndĩrarĩkirie form 4 Wayne. Kana gabithi witũ ketagwo Wayne. Ĩĩ. Nĩ ararĩkirie form 4. Ona he kangĩ ka mũrata ketagwo Dwayne. Ĩĩ. Nako nĩ ka Ah, Dwayne, Dwayne. Kararĩkirie. Kau kangĩ getagwo atĩa rũnja? John. Angĩkorwo nĩ ũrarigwo nĩ atĩa ndenda gũtũma kũrĩa gwa Petans Driving School and Computer College nĩ tondũ nĩ magũkorwo magĩkũhe kothi cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkorwo ũkĩongererwo customer care, communication skills, traffic act orientation na car maintenance, na ndũgũkorwo on top of that wĩ idle, ndũgũkorwo rĩu ũkĩingĩra ikundi-inĩ ici rĩu. Wĩna ũndũ ũrakũiga busy. You're busy. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Ũingĩre thukuru wothe wa Petans ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe, ta rĩu kũu tũgathiĩ Kayore mena thukuru hau Naivas. Ĩĩ, mũnene mũno. Munene muno wahingũrirwo nĩ team Shenjamoka 0721. The only difference nĩ atĩ mũthenya ũcio ndiarĩ kuo, wahingũrirwo nĩ mzima. Ĩĩ. Mzima 0721 32 83 83, 0721 32 83 83. Ona no ũtũme na WhatsApp wandĩke rĩtwa rĩaku, andũ acio nĩ magũgwĩta kuma gwa Petans ũcemanie na arimũ ta Amos na Susan, principal, arimũ ega. Wona mwana waku athiĩ gwa Petans, for sure Nĩ ũgakena. Ako Nĩ safe. ũgatũcokeria ngatho. Ako safe. Tuvurute mkia. Nĩ wacha tuivurute. Na kuivuruta unashika star 675 hash, star 675 hash, cagũra vuta mkia, ũcoke ũrũmĩrĩre makinya hena ciondo, cagũra kĩrĩa ũkwenda, gũra tigiti waku, wona warigia he kĩondo. Yes. Hau nĩho ũrehotanĩra na vuruta mkia. Vuruta mukia. Mkia. Vuruta mkia. Mkia. Vuruta mukia. Mkia. Tunataka Mkia. mukia. Mkia mtata. Mkia vuruta. Miuto tũrũgire nĩ ya Dr. Mastris, nĩ ngũrora ũhoro ũcio in a few minutes nĩgetha ona mũciari ũkĩmũhe kĩheo kĩa muto. Ũrona anake gũkũ mani marathĩra gũthera na marekereirie ciari. Ndo mũciari harĩa arakomera matirĩci. Muto. Agoke ũcio ntarairia kĩrĩma. Ũngiuga tũĩre aciari tondũ aciari matihenanagia. Ĩĩ. Eh, uge rũnja Josephine, tũhũrĩre miuto yanyu. Ĩĩ. Wone 90% ya aciari aitũ ũrĩa makoragwo mahatĩkĩtwo. Miuto na hĩndĩ ĩyo mũndũ agũra mzinga. Wĩrĩga kũgũra muto. Ĩĩ, ai maitũ ena muto mwega mũno. Tũhũre thimũ. Ĩĩ. Na no yaragia ma. Ĩĩ, mami ena muto. Eh? Ketwambe twario nĩ ndagĩtarĩ. Rekei matũririkane aciari na tona mambura ma thigũkũ. Ĩĩ. Stacy, mami wanyu nĩ muto kana ũramwĩra wĩ attachment? Do you want attachment? Nĩ araelewa thaa ici. Abe- We rĩu nĩwe ũngũrĩre, ambe angũrĩre. Muto. Na ndwara nĩ atĩa kũraiha na thimũ ya goro nĩ araerewa. Aciari nĩ maraerewa you need these nails na thimũ ya goro tare thimũ ĩno ũcoke ona muto wa nyina wa Stacy ũtagĩkiuma mbeca ici kuma kwa Dr. Mattress, honestly. Ndũĩ ndũkũmũgũrĩra wa No six nĩ by akũ six. understand for now. Nĩ ara understand. Arauga- Alafu no menya rĩu thimũ rĩ. Nĩ ara understand. Yeah, and then when you know the right people, Yeah. nĩekũ understand. Aciari ma Mwamu wanyu ũramũhe mĩaka ĩngĩ ĩtano akomere matirĩci. Ndagĩtarĩ ũka tu. Tondũ we nĩ ũkaga ũkarĩria andũ meciria magacokanĩra tũtanatũmwo gwĩ psychiatrist. Ona we nĩ ũra understand. Nĩ ũra understand? Ĩ, nĩ ndĩra understand. Oo. Tondũ ũngĩthikĩrĩrio na ũrĩa Tracy atwĩra ĩ, nĩ tũra expect a lot of understanding from very many people. He mwanake ũyũ harĩa thutha ndĩrenda athonge hanini ti wa gũthiĩ TV-inĩ koguo nĩ iwa sana ũyũ woka na mwana. Nĩ mũrwaru wakwa. Oh. Nĩ ngoragwo nao. O nĩ ũceraga Ona harĩ nao. harĩ ũngĩ wĩ hau nja. Receptionist. Etagwo Wiza. Na J Kahiũ. Na J Kahiũ. Nonire nĩ ndonire rũru nĩ rwendaga tũcaũ. Ĩ, ruru rũru nĩ rwendaga tũcaũ. Ĩ, nĩ twendaga nĩgetha tũcaũ. makomĩrĩria arwaru arĩa me chini ya maji. Koguo nawe nĩ wa understand Stacy. Nĩ ndamũ understand. Na ndĩramũthaitha agũrĩre mamu wao muto tondũ ena thimũ hakuhĩ ya 200,000 akanjĩra nĩ akwamba kũ understand. Ndũĩ mamu Ambe wao arũrie. Mamu wao nĩ amenyerete thĩna. No rĩu kairĩtu gatirĩ karamenyera thĩna. Nĩkĩo mũciari no nginya understand. Na ndĩrarire andũ haha na ndiũĩ kana mariguire ta ndaria ũru. Niĩ nĩ nyanjie by myself. Akorwo njĩtĩrĩire ndia nĩ andeithie. Maheni nĩ moru. In fact, Akanjĩra understand. Nĩmo maũndũ marĩa tũraria ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa facing rejection. Tũraria ũhoro wa rejection. Yes. Yes. Na nĩwe kũrehe maũndũ macio mothe tũrauga ũhoro wa understanding. Na tũtakĩanjĩrĩirie no nginya ndĩgĩkũrehere ngeithi Geithania. Kuma kũrĩa St Brigid Hospital. Yes. Director Mr Steve Wainaina. Steven Wainaina Wanjiko. Na mũtirima wake etagwo Wandia Wainaina. Mary Wandia Wainaina. Yes. Na ndagĩtarĩ othe na nurses na aruti a wĩra Yes. a St Brigid nĩ mandũ ma ngeithi. Nĩ ndageithĩka mũno. Na nĩ ndatũmwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Game. Yes. Nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ matatũ iria njega mũno cia 120. Wow. Akĩrũgamĩrĩire andũ a matatũ. Wow. Na ndatũmwo nĩ mũhũri wa mbica njorua. Etagwo Wiza. Wiza. Wa Gifted Lens. Ah, very good. Acio nĩo manjĩra Nĩ ngũgeithie. ndageithĩka mũno. Na no njuge ona my cousins nĩ meĩtaga Mũriras, onao nĩ manjĩra ngũgeithie. Asante. Yes. Very good. Karibu sana. Asante. Ũmũthĩ ndĩrona wĩna a very crucial topic na nĩ wega kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ mwaka wa 2023. So we give all the glory to God atĩ mwaka ũcio nĩ tũkoretwo gũtirĩ Wednesday ciothe tũngĩtara, every Wednesday, every week, January to December 13th, tũtakoretwo na ndagĩtarĩ, kana nĩ wa cancer, kana nĩ urologist, kana nĩ dentist, kana nĩ nutritionist, psychologist ta ũyũ wĩ haha, gynecologist Dr Maina, a mahĩndĩ ya Dr Betty K. Tũkoretwo twĩna ndagĩtarĩ aingĩ mũno, nginya angĩ metagwo Susan wa Toto Touch, akũmoya ciana na kuonithia kuonia atumia na kũruta atumia new mothers kuongithia na maũndũ matiganĩte. Tũgacokeria Ngai ngatho na ũmũthĩ tũgĩtiriha tũgũtiriha Wednesday ya ũgima wa mwĩrĩ December 13th na Dr Kamotho kuma St Bridget Hospital, tũkĩaria ũhoro wa facing rejection. Rejection, twambe tũtaũkwo kũu nĩ kuga atĩa, ndagĩtarĩ? No rĩu kĩu nĩ kĩcũngũ. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Nĩgetha cũcũ waku anyite kũrĩa turaga. No nginya ndĩmĩerethere na njĩra andũ makũhota kũ understand. Yes. Rejection rĩ, nĩ ruo rũrĩa mũndũ aiguaga angĩrega kwendwo kana kwamũkĩrwo nĩ andũ angĩ. Koguo mũndũ no agĩe na rejection nĩ kũregwo nĩ andũ, na no ũgĩe na rejection nĩ tondũ wa kũregwo nĩ an institution, na no ũgĩe na rejection nĩ tondũ onawe kwĩrega. Ndũremenya nĩ weremirwo. Ũkerega. Nĩ weregire. Tondũ andũ aingĩ maregwo rĩ, nĩ meregaga. No nĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ona itathiĩte mũno, atĩ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ, kiugaga atĩ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ akirĩ nĩrĩo rĩtuĩkĩte ihiga rĩa koine. Koguo onawe ũngĩregwo, kũdipendaga na ũrĩa ũkũndiri na kũregwo kũu. Kahiga karĩa Karĩa karegirwo nĩ aki nĩko gatuĩkĩte kahiga ga koine. Njoke njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩramakirie ngĩthoma ũhoro wa rejection, ngĩka research rĩ, atĩ mũndũ angĩregwo rĩ, ageragĩra stages ta iria mũndũ ageragĩra cia grief. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũregwo rĩ na gũkuĩrwo rĩ Nĩ same. Nĩ almost the same. Oh my. Rĩu koguo niĩ no nyende andũ mendane, tondũ ndigwĩciria gwĩ kĩndũ kĩa goro gĩkĩrĩte wendo. Wendo, right. Ĩ, tondũ ona andũ aingĩ maragĩa mathĩna nginya ma kũhinyĩrĩrĩka meciria nĩ tondũ wa kwaga wendo. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrauga ũhoro wa kũregwo rĩ, ndĩrauga mũndũ no aregwo nĩ family ĩrĩa aciarĩirwo. Ũkona brother ciaku na sister ciaku na rĩngĩ ona aciari matirakwenda. Matirĩ na wĩra waku. Eh, mũciari onake rĩ nĩ akũraga ciana cikamũrega, cikariganĩrwo. Toguo ũrauga anake marakorwo maikarĩte wega mũno. Nĩ ndaigua ũkĩra chef haha, mũndũ aikarĩte wega nĩ arahota kũrera tũrasta na agatũthondeka Na wega. agekĩra ndai. Ĩĩ, no Na ũngĩthiĩ mũkũrũ kũrĩa ona kĩoro gũtirĩ. Ũngĩthiĩ mũciĩ ũgakora mũkũrũ ahuana tarĩ aumbũrio mũgũnda rĩu, na anake nĩguo matherire. Ona mũndũ endaga ũgataima rĩrĩ, Happy Fathers Day na Mothers Day. Ĩĩ, ĩĩ. Wĩroragĩra sarakasi kũrĩa Facebook. Ĩĩ, ni ũkamaka ũrathiĩ ũgakora mũndũ mũciari ona angĩikara bara-inĩ nĩ akuoywo nĩ kĩrori gĩa kanjũ. Nĩ ũrĩa arekereirio. Ahũrĩtwo mbica na chef aikaire ũũ. Ĩĩ, ni. Tataima, Happy Fathers Day na Mothers Day. We ũkire silently na pseudo account. Wonaga andũ agima shamelessly madisplayte aciari, ũkona ũyũ nĩ mũrekererio no ũgakira. Ũkaingĩra ũkamwĩra, "Well done. Happy Fathers Day, baba yetu." Nĩguo. No nginya tũririkane aciari aitũ. Ĩĩ, no nginya tũririkane aciari. Yeah. Tũtige kũma reject. Ona arata rĩmwe nĩ mathiaga maka reject mũndũ. True. Mũno. Ũgakora arata matirakwenda. Matirĩ na wĩra waku. Ta rĩu nyonete kwĩ andũ aingĩ makwendaga rĩrĩa wĩna mathĩna, no mona nĩ ũraikara wega ĩ, Magakũrekia. Magakũrekia. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩaga na nginya rejection thĩinĩ wa kĩrĩa wa marriage. Mũtumia eci eho kana mũthuri eho, no ũgakora mũndũ ũcio ĩ, it's like nĩ ta wĩ wika. It's no difference. Ĩĩ, Being ona single mũndũ or nĩ not. ahikanagia kũndũ akarejectwo nĩ in-laws atĩ kĩmũndũ kĩu ũratũreheire Nĩ kĩmũitũ. Nĩ kĩmũitũ, tũtigũkĩenda. Twanyita ũndũ ũcio ũngĩ, ona mũndũ nĩ athiaga kũ apply ona rĩngĩ college na wĩna qualification, ũkarejectwo. Ũkaigua andũ acio nĩ magwĩka kĩũndũ kĩũru. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ona wĩra-inĩ, you qualify for a job, nginya position. Nĩ twanjĩrĩrie na position, he handũ ũrutaga wĩra na nĩwe most qualified, ũgacoka ũkona mũndũ ũngĩ mũnini ahĩtũkio. Nĩ wamenya rĩu ũrĩikaraga kũu ũgĩbiraga rejected. Rejected. True. Tondũ uma qualified na ndũneka atĩ ona wĩra, ũgathiĩ ũgatwara maratathi no ũkona ona andũ acio angĩ muma nao, you are even better than them, no nĩ tondũ wa rĩngĩ kĩmenyano kana kĩrĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ oywo. Rĩu nĩwona we ũgũ face rejection. Na itarĩkĩirie kũ explain ũhoro wa rejection, njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ guoya mũnene thĩinĩ wa mũndũ ta guoya wa kũregwo nĩ andũ. Ĩ, ũngĩ face rejection, ũregwo nĩ aciari na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, kana ũregwo nĩ itũra, ũcio nĩguo kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩraga mũndũ guoya mũno. The most traumatizing. Ĩ, na no gĩkũrehere depression na maũndũ macio ma anxiety, mathĩna macio. Kwanja ta arũme rĩ, nĩo ndĩrenda kwarĩria mũno, tondũ arũme matiũĩ gũ face rejection. Ĩ, tondũ kũringana na ũrĩa masocializĩtwo rĩ, masocializĩtwo atĩ ũngĩenda kairĩtu, atĩ as a man you are supposed to be nginya. a winner. Ĩ, na rĩu nĩ ndĩrenda arũme manjie kũnyita atĩrĩrĩ, it is okay kũregwo nĩ mũndũ. Ĩ, kĩrĩa kĩũru nĩ kwĩrega. Ĩ, na no ngĩambe gũkinyia hau, ngwĩciria rĩu andũ nĩ maranyita Nĩ twanyita. rejection nĩ kuga atĩa. Kũregwo na kwĩrega. Mĩthemba kana effects, twanjie na effects of rejection. Ĩ, effects cia rejection rĩ, onacio no nyingĩ, na ndigwĩciria nĩ ngũgĩka atĩ ciothe. Yes, iria tũngĩhota nĩ ũndũ wa ithaa. Iria tũngĩhota, njuge atĩrĩrĩ, effect ĩmwe ya rejection rĩ, mũndũ angĩ rejectwo nĩ anjagia kũgĩa na meciria ma gũ commit suicide, tondũ ũragĩikara thĩ gwĩka atĩa? Ĩ, na andũ nĩ makũrega, ũragĩikara marriage Wĩke atĩa? Marriage-inĩ wĩke atĩa na nĩ waregwo? Ũraikara wĩra-inĩ wĩke atĩa? Rĩu rejection rĩ, nĩ ĩrehaga meciria macio ma suicide. Rejection nĩ ĩrehaga anxiety, ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra rũciũ, ũkarigwo Kĩũndũ kĩngĩ happen kũrĩ we rĩ, ona ta rĩu ũngĩ collapse no ũngĩkuoya, no no ũkanjia kũgĩa na anxiety. Rejection rĩ, nĩ ĩrehaga nginya aggression. Ĩĩ, ũkona mũndũ ũcio, mũndũ ena arĩrio rĩ, nĩ kũrumana ararumana, tondũ arabiri ndendetwo. Rejection nĩ ĩrehaga nginya marakara. Ĩĩ, kwĩ andũ makoragwo marakarĩte all through, tondũ nĩ mabĩcĩte rejection. Rejection nĩ ĩrehaga ũiru. Ta rĩu ũngĩkorwo rĩngĩ mũthuri waku nĩ akũrejectĩte rĩ, ũcoke ũthiĩ handũ wone mũndũ marakundania kĩndũ na mũthuri wake rĩ, ũkũigua kũgũrũka. Ũkarigwo aya marendana nĩkĩ. Ĩ, ũkarigwo nĩguo aya rĩ marendana nĩkĩ. Nĩguo nĩ ũrĩa wonire mathĩna. Rejection nĩ ĩrehagĩrĩra nginya rejection. Na ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ĩtũmaga andũ arĩa maraface rejection nĩ menyitagĩrĩra mũndũ mũno. Nĩ ũrĩ wakorana nginya mũthuri ũtendaga kuona mũtumia agĩthiĩ handũ, arenda nginya mũthiĩ nake nginya saloon. Rĩu ũkona mũndũ ũcio rĩ, rĩngĩ nĩ abĩcĩte rejection. Ahuana ngũkũma. Ĩĩ, ahuana ngũkũma. Maũndũ macio ma kuona ona kana gakĩhuana ngũkũma kana mũndũ akĩhuana ngũkũma rĩ, marehagwo nĩ issue ĩno ya rejection. Na rejection no ĩrehaga low self esteem, na maita maingĩ nĩ ĩrehaga nginya violence. Ono. Ĩĩ, na ngwĩciria no tũgĩkinyia effects hau. Very good. Tũthiĩ kũrĩ mĩthemba ya rejection. Wĩ hau ha mĩthemba, vuruta mkia. Hihinya star 675 hash, ucoke ũcagũre vuta mkia. Rũmĩrĩra makinya, tanya kũrigia nĩgetha wĩhotanĩre gwa vuta mkia. Na nĩ tũgũcoka tũthomerwo mohoro mathaa mathaa 6. Mathaa 6. Nĩ Mwaura wa Wanjikũ. Egũtwĩra atĩa? Ũmũthĩ Mwaura nĩ egũtwĩra atĩ mũingĩ wa Girigiri gũkũmithia KWS. Anga nĩ mũthigari wa kũrathana kũraga mũthuri ũmwe. Oh, ĩĩ. Abitha ũmwe wa borithi gũikio ngono thutha wa kũrathana kũraga mũndũ ũmwe na gũtiga angĩ atatũ na nguraro kĩrabu-inĩ kĩa njohi Naikuru. Borithi citũ marĩ Pole sana. Macio na mangĩ maingĩ nĩ agũgĩũka. Vuruta mkia. Hihinya star 675 hash, cagũra vuta mkia, cagũra kĩondo kĩrĩa ũkwenda, ũcoke ũtanye kũrigia. Warigia hau na hau ũkehotanĩra. Very good. Mĩthemba ya rejection. Ĩ, mĩthemba ya rejection rĩ, ngwanjĩrĩria na mũthemba ũrĩa ũtũmaga mũndũ agĩe na mathĩna maingĩ, nĩguo the worst kind of rejection nĩ rejection ya kuma kwanyu mũciĩ, family of origin. Na rejection ĩno rĩ, mũno ĩ practiceagwo nĩ aciari. Aciari makagĩa kana, kana makagĩa ciana. Magĩa ciana rĩ, ũgakora maita maingĩ nĩ gũciruma maraciruma, na rĩngĩ gũcirumagia ta ndarama. Ciana cingĩhũrwo mũno rĩ, nĩ cibiraga citiendetwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ abandonment. Ũgakora ciana nĩ iratigwo ciĩ ciki, citakũrorwo wega. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũ withhold kĩrĩa wendo. Ĩ, ũgakora wĩna mami na baba, no matiramũhe wendo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa gũtinda ũkĩnegenia ciana. Ĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mwana aface that type of rejection. Na ndauga nĩyo njũru, na ĩhappenaga thĩinĩ wa childhood. Na njuge atĩrĩrĩ, rejection ĩno ĩtũmaga mũndũ afeel rejection all his life. Tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩregwo kwanyu rĩ, kũrĩa umĩte rĩ, kwĩragwo charity begins at home. Koguo mũndũ nĩ emenaga. Rejection ĩyo ĩngĩ ingĩenda kuga namba 2 rĩ, another type nĩ rĩrĩ, nĩ social rejection. Na ĩno rĩ, no ĩ happen kũrĩ mũndũ wothe. In fact, all of us, gũtirĩ mũndũ immune to rejection. Andũ no makũrege nĩ tondũ wa anything. Na rejection ĩno nĩ ũmĩonaga rĩmwe macukuru-inĩ, ũgakora mwana nginya e bullied. Ta rĩu ĩ, gũtirĩ hĩndĩ ciana cirathiĩ kũ join form 1, kũrĩa aciari metigĩraga mũno, ona ciana cigetigĩra kũ join form 1, tondũ nĩ irabia that rejection. Ona gwĩ kũndũ ũngĩandĩkwo wĩra, wone andũ acio nĩ marega gũkwamũkĩra. Ĩ, fraternity ya Kameme nĩ yakũrega, no gũkorwo ũgĩface rejection. Rejection, yes. Ona rĩmwe mũndũ nĩ atuĩkaga rejected nĩ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ ndareka maũndũ ũrĩa society yendaga. Ĩrenda, yeah. Ĩ, no ũkorwo umĩte gacagi andũ othe manyuaga njohi, Na we ndũnyuaga. Na we ndũnyuaga. Ũkamenwo. Ũkamenwo. Ona gwĩ kũndũ kũngĩ atĩ nowe mũhonoki. Rĩu wonagia andũ makĩonania harĩa kanyũmba kanyu atĩ kũrĩa nĩ kwa honoki, nwanyita, makamũ reject. Ona kwĩ hĩndĩ mũndũrũme rĩngĩ akarega gũkorwo aruĩte, nĩwona no nginya rejectwo nĩ True. Nĩ society. Nĩ society. Ona kwĩ hĩndĩ mũtumia rejectagwo nĩ atumia arĩa angĩ, tondũ ndarĩ mwana. Rĩngĩ tondũ ndarĩ mwana. Ona kwĩ hĩndĩ mũndũ arejectagwo nginya rĩngĩ nĩ andũ atĩ tondũ ti mũthomu, atĩ aingĩrĩte kĩrathi gĩtarĩ gĩake. Ĩyo nĩyo tũreta social rejection. Na nĩ kũrĩ rejection ĩno ĩngĩ ngugĩte ya relationship. Wĩna mũthuri waku, nĩ arahe ngũkũ attention, akahe ng'ombe attention na wĩra, no ndarĩ na Na time. arata. Ĩ, na arata, ona kanitha aikaraga harĩa mbere, no ndarĩ na time nawe. Oh my God, Ngai wa atumia nĩ wa hinya. Ĩĩ, na kũrĩ ona atumia. Ĩ, ona kũrĩ ona atumia onao Maheaga ngũkũ na nyau attention. Ĩ, nĩguo. Ĩĩ, na mũtungatĩri. Ĩ, na ona mbĩa ĩngĩrehe thĩna nĩ agũteng'erania nayo. No mũthuri. No mũthuri ona angĩtia maĩ ma kũnyua na ndangĩtindanĩrwo nake. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ĩno kwanja nĩ njũru tondũ ĩgũterrorizaga gwaku thĩinĩ. Okorwo nĩ nginya issue ya intimacy, ũgakora hatirĩ, atĩ mũtumia ũcio ndangĩkũhagi, ndangĩkũhũra kici. Atĩ nĩ tabia mbaya. Ĩ, nĩ tabia mbaya. Nona ona ũngĩũka wĩikare hakuhĩ nake rĩ, ĩ mũikarani ũguo hakuhĩ, nĩ kũroraga agehera gĩtĩ-inĩ, nĩ tarĩ wĩna rwamba. Rĩu nona intimacy ĩgakua. Rĩu ĩyo nĩ rejection ĩ thĩinĩ wa relationship. Rejection ĩyo ĩngĩ, tondũ ndĩrenda tũrĩkie no igĩrĩ rĩ, ĩyo ĩngĩ nĩ ĩno ya rĩrĩ, mũndũ agakũhe date, ũkarega, ona handũ tu ũgĩthiĩ ũkĩmwĩrorere, onokorwo ndũramwenda. Nĩyo stressaga arũme mũno, na andũ amwe ona matiendaga date atĩ nĩ tondũ wa sex. Rĩngĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩenda gũikarania nawe eganithie, mũnyue tu cai. Ũgakwĩra atĩ, "Ĩ, ũka tu tũngũgũrĩre cai kana kahũa," nawe ũgeka atĩa? Ũkahoria thimũ. Ĩ, ũkahoria thimũ. Mũndũ ũcio atũraga emenete. No anyita. Ĩyo ĩngĩ ya mũico rĩ, nĩyo ngugĩte ya kũrejectwo rĩngĩ thĩinĩ wa wĩra, nĩwe ũra qualify, ũkaimwo position. Rĩngĩ he college ũrenda kũ admitwo na nĩ ũra qualify, ũkaregwo. Ona kwĩ hĩndĩ mũndũ aregagwo nginya handũ agũra plot, makauga matirenda mũndũ wa mũthemba waku, atĩ mũndũ ũrarĩithia ng'ombe atĩ na tũkũrwe. Nĩ tondũ kũrĩ ona andũ amwe mathiaga marenda kũrĩithĩria tũkũrwe kũrĩa mũthaiga, andũ makanyitana othe, tondũ rĩmwe ona ng'ombe icio mũndũ ararĩithia rĩ, rĩngĩ kwĩna hĩndĩ ng'ombe nĩ ngai wao, nawe ũkire gũkama ngai, nona nĩ ũgũikio nja nĩ andũ acio. Ĩ. Akũrwe. Ĩ, rĩu no njuge hau atĩ ona andũ amwe nĩ macontributaga thĩinĩ wa rejection Rejection. ĩyo mabĩcaga, tondũ wa kwaga kwamba kũrora ũrĩa andũ maikaraga. Ĩ. Tũgũrũgia ithaa tondũ mohoro wa njiko arĩ haha, na tũrenda kũigua icio cia Naikuru, mũborithi ũcio ũranyua akĩtũratũrĩkagia igũrũ. Aigua nĩ oraga mũndũ. That's very unfortunate. Nĩ matingĩtiga mĩcinga ĩyo kũu tondũ nĩ ithuĩ tũgũraga buruburu icio, ndũĩ nĩ cia Wanjiku. Ona ũngĩthiĩ atĩa kũnyua na mũcinga? Rĩu rĩ, signs of rejection nĩyo tũgũcokereria nayo. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Bata mũnene Marorania wa mũhiki. gĩthomo nĩ kũ replace an empty mind with an open one, na nĩkĩo gũkũ NIBS Technical College twĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo nĩ agĩa na exposure ĩkũmũhingũra meciria. Tũrĩ na available opportunities kothi-inĩ ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kũrĩ arutwo arĩa mararĩkirie form 4 na kothi ingĩ nyingĩ. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campuses-inĩ citũ, Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, kana Nairobi CBD Campus, Anglo House, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Wakati wa mvua kuna mafuriko. Mwaka huu kwa sababu ya Green Army hakuja kuwa na flooding Nairobi. Kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo, nchi zetu mbili zimeweza pia kunufaika kiuchumi. We are leaving no one behind in Kenya, and that is the Kenya we all deserve. We have increased the total allocation to our education sector by an additional 127 billion. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Obitha ũmwe wa borithi gũikio ngono thutha wa kũratha na kũraga mũndũ ũmwe na gũtiga angĩ atatũ na nguraro. Mũingĩ wa Girigiri gũkũmithia KW obitha ũmwe wa KWS thutha wake nake kũraga mũthuri. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Obitha ũmwe wa borithi nĩ aikĩtio ngono thutha wa kũratha aruti a wĩra ana a kĩrabu kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro. Obitha ũyũ ararathire arangĩri erĩ na aruti a wĩra a kĩrabu erĩ na kũrĩa mũruti ũmwe wa wĩra arakuire thutha wa kũhũrwo rithathi inya. Atatũ acio angĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Naikuru nĩwe Wanjeri wa Kariũki. Kũrarĩ na gĩcanjama kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Naikuru ya ithũĩro ũtukũ wa ira thutha wa abithaa ũmwe wa borithi kũhũra rithathi aruti a wĩra ana a kĩrabu kĩmwe gĩtagwo Nax Vegas. Edwin Apugana ũmwe wa arangĩri aya na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH agĩtarĩria ũrĩa abithaa ũyũ ararutire gĩcanjama kĩrabu-inĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ngero ĩno. Kwa hiyo shughuli ya kazi, my colleague, mi nilikuwa kwa nilikuwa side ingine ya nilikuwa, okay, I was in a different place na yeye alikuwa place ingine tofauti, so alikuja akaniambia, "Hey, kuna customer anasumbua, anafanya, twende tu unisaidie juu amekata kutoka, twende unisaidie tumtoe." Edwin akiuga abithaa ũyũ wa borithi kuma ceceni ya Central ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru ararutire mũcinga thutha wake gwathwo aume kĩrabu-inĩ gĩkĩ thutha wa ngucanio na aruti a wĩra a kĩrabu gĩkĩ. Kukataa, akarudi nyuma, so sisi tunajua maybe anataka kutoka, so mi ndo nilikuwa mbele ile nipiga sasa nika tu, tu, tumchukue tuende. Akatoa bunduki, akaikok na akanipiga kwa tumbo ya kwanza, pap, ya pili akanipiga ingine kwa side. So hata nashanga, yani ilikuwa tu Mungu, sijui hata amesurvive sahii. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH James Waweru akiuga atatũ aya no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ na matirĩ hatĩka-inĩ. Nĩ tũreheirwo andũ atatũ mekũrathĩtwo na haima mwĩrĩ ũmwe o uma thĩinĩ wa area ĩyo ĩkũrathanagĩrwo. Andũ acio atatũ me thibitarĩ nĩ mũtumia ũmwe wa mĩaka 83, mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 27 na mũndũrũme ũngĩ wa mĩaka 33. Arũme aya erĩ me stable, me wodi, mararathĩtwo nda, no mũtumia nĩ arathĩtwo maita maingĩ na nĩ atwarirwo theatre na ma control bleeding. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru 101.3 Kameme FM taguo Wanjeri wa Kariuki. Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Eburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri nĩ marũrũnganĩte magĩtetia obitha ũmwe wa kũrangĩra mũtitũ wa Eburu nĩ ũndũ wa kũratha na kũraga mũthuri ũmwe ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratũmenyithia. Makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Martha Wangari, maugĩte nĩ gĩko kĩa ũnyamũ abithaa ũcio kũhũra rithathi mũndũrũme ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta wa kaba na kũmũraga, thengia wa mũingĩ kuma itũũra rĩrĩ gũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Eburu. Andũ a Eburu nĩ mararĩte na matũkũya maingĩ na marakoma na matũkũya nĩ gũkorwo atĩ mũthigari ũmwe wa forest ya Eburu kana KFS nĩ akorirwo akĩũraga mũthuri wĩtagwo Wakaba na kũmũraga njĩra ya kũmũhũra rithathi, na no Ngai tondũ ona mũriũ ũrĩa mararĩ nake arahonokire ciarera. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ a Eburu nĩ maikarĩte wega mũno na mũtitũ ũyũ, in fact nĩo mateithagio na conservation ya mũtitũ. Gũkĩrĩ ũguo, Wangari nĩ ũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra abithaa ũcio ũrĩa ũratabanirie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ nĩ ikio ngono na gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho, akiuga ona angĩkorwo mũthuri ũcio harĩ watho araunĩte, gũtirĩ na gĩtũmi gĩkinyanĩru gĩa kũmũhũra rithathi na kũmũraga. Koguo kũngĩgakinya handũ atĩ ona mũndũ nĩ anyitwo kana nĩ onwo akĩoya kĩndũ, nĩ anyitwo atwarwo igoti-inĩ, okorwo nĩ ngarama ya kĩrĩa akuĩte ĩrĩhio, no tũtingĩtuĩka tũkũrora mĩtĩ tũriganĩrwo atĩ muoyo wa mũndũ wĩna bata makĩria. Koguo ingiuga mũthigari ũrĩa waruta gĩko gĩkĩ agĩrĩire kũnyitwo na gũtwarwo igoti-inĩ na atuĩke prosecuted na mada ya mũthuri ũcio. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Na arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mathingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ kũhukia ũici wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ ekinaĩ ithĩi-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ County Commissioner wa Murang'a Patrick Mukuria ũrĩa ũtarĩirie atĩ ciĩko ici nĩ ciongererekete kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene ũndũ ũrĩa unaga arĩmi moko na gũtũma wĩra wao wa mĩnoga mĩingĩ kũrĩra thĩ, akiuga ũndũ ũmwe nĩ ithĩi ciagĩrĩire gũkorwo cikĩandĩka arangĩri a kũigana nĩguo kũgacĩria ũgitĩri. Wakati huu msimu huu tunavuna kahawa, mjue wezi ni wengi. Kuna wale watu wanataka kuvuna mahali ambapo hawajapanda. Gũtirĩ tũrĩa nĩme na nĩ tũingĩ mũno. Nataka niwaambie kwamba kahawa siku hizi imekuwa kama dhahabu na tumekuwa na visa mingi sana za wizi wa kahawa, na tungependa kuwashauri zile factories muhakikishe kwamba mnaweka usalama ya kutosha wakati huu. Wananchi wasifanye kazi kwa miaka hii yote ama miezi hiyo yote, alafu hiyo kahawa inakuja imeibiwa. Kwa hivyo tunataka kuambia factories wahakikishe wameweka guards wale ambao wanaweza kusaidia, na pia wahakikishe kwamba wanashirikiana na OCSs ili kuona kwamba kahawa yetu haijaibiwa. Na jambo lingine tumekuwa tukiwahimiza ni kwamba waweke zile kamera za CCTV ndio mwizi akija aweze kuonekana. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 6 mangĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We tanekereria ngima ya kabagara hau na matumbo na ndauga ngima ya kabagara. Gĩkeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Mũikari wa Kayole na kũrĩa kũrigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kayole Kona, na ũcoke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kayole Kona, tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kabagara mũthenya ndĩ wĩra, kabagara hwainĩ ngĩkoma, kabagara. Ni rahisi kuapply 100% natural moisturizer, ngozi laini utapenda, soft, smooth and easy kuapply, bei nayo ni fiti kwa mfuko, kufikia mpaka kale ka mwisho. Introducing Sawa Milking Jelly, mafuta laini ya kujipaka kwa jamii nzima na haswa kwa ngozi ya watoto wachanga. Ukiwa na Sawa Milking Jelly. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Kabagara rũcinĩ ndokĩra. All right, thank you. Kabagara mũthenya ndĩ wĩra. Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria tabarĩra ya Canjamũka, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũraria ũhoro wa facing rejection. Rĩu tũkĩarĩrio nĩ counseling psychologist Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital kũrĩa mwena wa Kiambu. Nĩ ngatho, asante sana. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo Chef Gathemba the Kingpin. Na nĩ tũrenda ũgĩthikĩrĩria ũhoro wa the signs of rejection. Na nĩ tũgũkĩigua the causes na ũrĩa ũngĩ overcome rejection nĩgetha tũhinge na ũmũthĩ nĩguo tũkũhinga segment ya ũgima wa mwĩrĩ mwaka wa 2023. Nĩ ngatho mũno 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 na mũno makĩria kũrĩ ndagĩtarĩ arĩa othe makoretwo magĩũka thĩinĩ wa this platform from January to December 13th. Tũhagĩre maĩ, tũigĩrĩre maĩ, tũhagĩre ngima. Tũruge ngima, gakima kega. Yes. Gakima tũkũrĩanĩria na tũthũkũma. Igue. Kanyama, kamatumbo, ona kamũtwe. Nĩ gokaga wega mũno na ngima. Kahead. Ĩĩ, kahead kega of goat. Yes. Ĩĩ, ũngĩatwarwo na gatagatĩ rĩ, gakarangwo rĩ. Kana rũrĩmĩ. Ĩĩ, kana ĩĩ, rũrĩmĩ rũu nĩ rwa ng'ombe rũrĩa rũkaga wega. Wega. Ti rwa mbũri. Ĩhĩ. Okay. Rwa mbũri rĩ, rũkanagia na mũtwe waru. Ona rwatũranio. Ĩĩ. Naiguaga mũndũ agĩtia mwena wa Na mũtwe. matũ. Ĩĩ, matũ kwanza nĩ Ũrĩa hiũhĩria matũ na njigua atĩ mendaga kũrĩo me mahehu. Matũ? Ma mbũri. Gwĩ kũhehu. Gũtũ gwĩ kũhehu. Atĩ hau nĩho gũkaga kwĩ delicious. Rĩu to ngima nĩ hiũ ya kabagara na akĩrĩ all right. Ĩ, by the way, ngima ĩgĩkorwo ĩ hiũ rĩ, Yes. ũcoke ũkũmba kũmbe ũguo harũkie gũtũ hau rĩ. Akĩrĩ sawa. Wakĩgĩa mbuguĩro. Ĩni, ĩni rĩu tũrauga rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ Yes. kiosk ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ũgatigĩrĩra nĩ wagũra mũtu kuma kwa Joy Millers ũgatu kabagara. Ĩ, mera kabagara. Kabagara rĩu wauga kabagara nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, ĩyo nĩ mbagiti ya mũtu wa kiro 1 kana kiro 2, kwĩna kiro 5, kwĩna gakũnia ga kiro 10 kũringana na bei na ũrĩa we wĩikaire. Na mũthenya wa Friday ithuĩ ngima tũkarĩra kũndũ gwĩtagwo Kayole Corner. Nĩkuo tũgakorwo this Friday. This Friday. Yes, hau Kayole Corner. Rũciũ twarĩkania na njorua ya kothi. Ĩĩ. Moto. Rũciũ nĩ mwaki. Moto. Njorua. Ĩĩ nĩ ya kũhinga. Ĩĩ, ya kũhinga rĩu mwaka. Kũhinga mwaka. Ĩĩ. Tũhingĩte. We, I can't wait. Oh, you can't wait. Rĩu twarĩkia ũguo nĩ I thabarĩ can't tũkarare wait. Kayole Corner. Ndũĩ nĩguo ugaga Friday ciothe Jam. Outer Ring Road nĩ nyitanaga tũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Kayole Corner. Kũu nĩkuo tũgakorwo twĩna iheo, twĩna mĩtu, nĩ tũkarĩa irio, mandathi, ngima, tũinĩrwo nĩ karangũ, tũinĩrwo mũgithi. Nĩ waithaka wa Jane. Tũkenanĩre, ũcemanie na Baby T. Mwenyewe Baby T. Yes, Kwanza- all the way Gĩthogoro meets Kayole. Imagine ũgĩkĩrania Thika Road ũguo ũgĩũka Kayole. Yes. Yes. Gĩthogoro. Ĩĩ, ithe mũgeraga na gũkũ thutha Bypass, bypass. Kiambu Road, ĩĩ. Thika Road, Outer Outer Ring. Ring. Rĩu ngathiĩ Outer Ring nginya kũ? Wakinya Osops rĩ, ũke ũke rĩu Outer Ring, ũke wereka junction harĩa Civo. Hau Outer Ring hau junction ya gũthiĩ Mburu rĩ, woe service lane ĩyo. No ũke na namba wakinya round rĩ, wa namba 17. Namba 17. Ũmere makuĩ Kayole Ningĩ kombora Corner. kamaruti. Ĩrĩ ona tũkari twana. Tũu tũtiũkaga na kũu. Oh. Tũu tũkinyaga mũico rĩrĩ. Tũu nĩ twa Kariobangi. Oh. Tũu tũtingĩhotana na kũu Joy gwitũ. namba 17. Ĩĩ rĩ, Namba 17A. 17A. Ĩĩ, harĩa Ni Rauda. Manyanga, Manyanga. Ona no ũmĩoere Osops. Mi siwezi ingia basi mzee. Nyingĩ rĩ cikoragwo ci cia forward. Rĩu ma trip always du du du. Ũkwĩra ndereba atĩrĩrĩ ũikare mbere. Nĩgetha ndakũhĩtũkie kona. Kona. Ĩĩ. Koguo ĩgũka nginya kona. Ĩyo ĩgũka direct. Wona waingĩra harĩa Osops. Ũikare ha ndereba. Na nĩ how much? Ngwĩciria nĩ 50 rĩu. Nĩ njega. Nĩ ciringi 50. Ĩĩ, nĩ njega. Ĩĩ, ũguo rĩ ũgũkorwo ũtũmĩrĩte 100. Ingĩkĩria hau kaba Kuma Gĩthogoro. kaba tũcanjamũkĩre Kĩambu. Ingĩkĩria hau. Pana. Ũikare mbe. Ngima ndehe 100 nĩkĩ? Ndarehe kabagara. Ona ndereba no ndĩmũhe mũtu. Ĩĩ nĩ wagĩũka ũtigĩre ndereba mũtu. Njũke Kilai. Ĩĩ, amu onye mũikarĩte na ndereba no ũke Kĩraĩ. Ĩĩ, nĩ. Ũmere nĩ ũĩ Chef Gathemba. Ĩĩ, oh, we nĩwe baba Ĩĩ, yao. waingĩra rĩ, mwĩre ndathi Kayole. Kuona Chef Gathemba ndũkarĩha. Kayole. Ĩĩ. Kayole Corner. Kona. Kayole. Yes. Eastlando. Friday. This one. Twaja. Tuko na date. Rĩu rĩ. Kau matigatwĩra marenda maine nginya ciana nini. Mambura maya ma thigũkũ ya Krisi, Clean Shelf Supermarket nĩ mehotorete gũcokeria customers ao ngatho kũhĩtũkĩra promotion yao nene ĩretwo the Clean Shelf Supermarket Saving Krisi Promotion. Ĩno nĩ promotion ya gũkũhotithia ũhonokie mbeca na wĩinũkie iheo mama. Wona waingĩra Clean Shelf o yothe ũgũre shopping worth 2,500 and above. Yes. Gũthiĩ na igũrũ. Ĩĩ. Wĩna mweke wa kũhotana 20,000 Voucher. vouchers, Ĩĩ. t-shirts, coffee mugs, mavuri na iheo ingĩ nyingĩ. Ingĩra Clean Shelf Supermarket yo yothe hakuhĩ nawe, wĩke shopping ya kĩrĩa gĩothe ũrabatara thigũkũ ĩno, ũhonokie mbeca na oho wahota kwĩhotanĩra Weka shopping ya 2500 and above. Clean Shelf mena honge ta Limuru, Kiambu taũni, Kiruguya, Kahawa West, Nyahururu, Rongai, Lang'ata, Rwaka, Shujaa ĩrĩ o hau Kayole, Kikuyu, Naikuru, K Mall nĩ haha Komarok, Green Park ĩ kũrĩa Athi River na South B no marĩ na rũhonge. South B. Yeah. Ingĩra o hothe. Ũteithĩke. Wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw. Mambura maya nĩ tũrona kũrĩ andũ aingĩ mũno marahũrĩrwo message, magatũmĩrwo message ũkerwo nĩ ũhotanire, tũnengere Mpesa pin yaku. Safaricom marakwĩra karada. Ĩ ndũkaingĩrio box. Kara wĩoni wona message ta ĩyo na kana kanamba ta kau koe immediately ũgatũme kũrĩ namba ta message, ũgatũme na message kũrĩ 333. Kũrĩ 333. 333. 333 nĩ kuga 333. Namba ĩyo ũrekwĩra. Ĩni. Mĩhũra riboti kũrĩ 333, ndũgetĩkĩre gũkonwo na hanini. Wanafunzi tukae rada. Kũrĩa gwa Petans. Usikae aido. We ũrĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 ũrarigwo, oh my goodness manze, kabla hizi exams ziriliziwe na mashogo this time asipatie walimu walevi wasa, wa, watuta, wasahihishe. Wakusahihisha. Wasahihishe, waanze kusema oh nini nilikuwa nafanya Kiislamu na mimi nafanyanga Christianity, Kikristo. Riu riu ndugaikare waindo tondu riu ungianji kugĩa stress na ndũrĩ ũroka na gũkũ nja ũigue rĩu ũrĩa gũikaire. Na nĩ kwega, ndũkerwo nĩ mũndũ ti kwega. Na gũkũ nja nĩ kwega. Ingĩra Petans Driving School and Computer College. Ũthiĩ Karada. harĩa. Na no ũingĩre rũhonge, mena honge nyingĩ biũ. Ĩĩ nĩ ona kũu Kayole ndirakwĩra me hau Ĩĩ, Naivas. hau Naivas mena rũhonge Kiambu rwega. mekuo, Limuru mekuo, Mekuo. Limuru mekuo, Naikuru mekuo. Ruiru mekuo, Nyahururu mekuo. Mekuo, ĩĩ, kũu Mena twarĩ. branches nyingĩ Everywhere, mũno. na Nyuki mekuo. Rĩu hũra namba ĩno nĩgetha ũmenye rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Mũbanga nĩ 0721 328383, 0721 328383, 0721 328383. Na no ya WhatsApp. Tũgĩthoma twĩra gũkũ nja nĩ kũũru. Rĩu niĩ nyonaga gwĩ kwega. Aria nja ĩrĩkũ? Twĩragwo nĩ kũũru. Gũkũ nja tigai kwenderia arutwo arĩa mararĩkire cukuru atĩ nĩ kũũru. Bata no kũma equip na kaũndũ Ai. mangĩka, by the way. Ĩ. Ya nja ĩno yathũra Ĩ, rĩrĩ. gũkũracika. Ĩ, nja yathũra rĩrĩ, ume kiundutho. Kwanza Kiambu Road ĩragĩcika mũno. Waria ũhoro wa weekend. Mũthenya yothe. Kiambu Road. Baba nĩ atwendagĩria guoya mũno. Au No aja. harĩa itangĩmũria ndakona ta ndĩramũikia rũcinĩ. Ndĩmũrie nĩ kũ mũthee oigaga kũũru. Na nĩguo Na kũra nĩguo nice. kwagĩire ma super highway, express highway. Gũgĩakwo malls. Ũgĩtuĩka top. Gũgĩakwo inyuĩro cia maguta. Nĩ kũ? Mũthee nĩ kũ mũigaga kũũru. Nĩ ũkũmenya. Mĩcinga ĩgũragwo anywhere. Nĩyo mĩcinga. Tigai kwĩra andũ atĩ nĩ kũũru kũũ. Kũũru ũngĩtĩkia. Hau no hena point. Yes. Tũhe dalili science. Dalili cia rejection. We wahingũrĩra kameme tũraria ũhoro wa facing rejection na Dr. Kamotho. Dalili rĩ ciĩkuona nĩ nguga cigana ũna. Yes. No njuge baba wanyu hĩndĩ ya kwĩraga gũkũ nja nĩ kũũru rĩ, ndamaanishaga atĩ ũhoro wa barabara Augaga atĩa? na highway, amaanishaga no ũkorane na thũ imwana cingĩgũtharĩkĩra cithũkie kĩ Mũtũrĩre. Mũtũrĩre. Na angĩanjĩrire ũguo. Na rĩrĩ Angĩanjĩrire nĩ ngũcemania na Kamotho na chef. Rĩu akĩnjĩra njakũ. Nĩ kuga ataugaga wega. Agacoka nĩ amenyaga nĩ kũrĩ na bangi. No ĩyo no ũnyue na ũthũke. Nĩ akĩnjĩrire nĩ kũrĩ bangi mami. Yũrage kĩrĩa No kĩoneki aciari nĩ gĩaku. tũtuĩke straight. Ngwĩciria rĩu amaanishaga maũndũ macio moru. Mwana wa thaa ici ũngĩmwĩra ũguo no amenye. Ndangĩmenya. Mwana wa thikũ ici arenda kwĩrwo kuna drugs. Unprotected sex. Exactly. Sex before 18, drinking before 18. Ĩni. No rĩu ũngĩrora hĩndĩ yao rĩ, Moigaga atĩa? ma-communicate-aga ũguo. O niĩ ndaugaga nĩ bara. Ti bara. Ti bara. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkoragwo na maũndũ mega aigĩire mwana kana eciragia mwana, nĩ mũciari. Nĩ arĩa matwĩraga atĩa? Ti kwega. Tũkarigwo nĩ kũ? Nĩ kũ kũu marauga ti kwega. Na nĩguo okorwo nĩ gathemba weragwo ũguo, au nĩguo ahiki mathakarire. Rĩu andũ aya Aya merehire. Na rĩu arauga ũhoro wa mizinga nĩguo ĩingĩhire gũkũ na thikũ ici rika shop rĩu cirendio cirendio nginya next to the church. Mũirĩtu ũretwo Roselyn wa Maitha araiga atĩ when I grow up I want to be you. No nginya ũtake maisha positive. Nĩguo, nĩguo. If you take life so seriously, Nĩ ũkũgĩa na mathĩna. Ũgũkua no ũtige andũ gũkũ. Exactly. Yes. Twanjĩrĩrie signs cia Signs of rejection. Cia rejection. Ya mbere rĩ, nĩ lack of communication. Ndũraria. Ĩĩ, ta rĩu gũkirĩra mũciari wokire Nairobi, mũndũ akũrie kana nĩ wĩrĩga kwarĩria mamu wanyu, ũkauga atĩ nĩ tũrarĩtie nake last December, agakwĩra no ũmũthĩ akĩrĩ December. Haya, kaĩ thikũ ithiaga na ihenya atĩa? Rĩu mũciari ũcio rĩ, already nĩ araface rejection kuma kwĩ mwana ũcio wake. Ona mũthuri nĩ agĩrĩirwo gũikara karĩmwe akĩaragĩria mũtumia, onokorwo hatirĩ na ũndũ aramwĩra. Ĩĩ, ona no ũmũhũrĩre thimũ ũmũrie, ũmwĩre mbĩ uko aje. Just that communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. No rĩu andũ amwe rĩ, mabiraga me rejected tondũ gũtirĩ na communication. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrũĩrĩra tũmaũndũ tũtarĩ na meaning, fights. Wana. Ĩĩ, ta ũrĩa wonaga ũngĩona mũikaranagia na mũthuri waku ta kagui na kanyau rĩ, nĩ kagui wonaga kamboe koguo gakarũma kanyau mũting'oe gakanjia kuga mbu. Rĩu ũngĩona nawe ta we mũtumia ũngĩ anjĩrire atĩ aikarĩte ũguo na mũthuri wake agĩkandwo ikobi atĩ nginya agĩthugumĩra. Rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wamwĩkire? Niĩ ndiũĩ. Ũrona mũthĩ ũcio araikara o ũguo tu akagũtha mũndũ. Rĩu nĩ tondũ ndarakwenda, nĩ akũrejectĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũngĩkorwo thaa ciothe ũragĩa na feelings cia kũigua ndwendetwo, ũkaigua wĩ incompetent, na kũiguaga ndũrĩ na value. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũ- nĩ gũ- nĩ gũ- nĩ gũ- nĩ kũ- nĩ kũ- nĩ kuonagio you are no longer a priority. Ĩĩ, atĩ maũndũ marekwo na we ndũreka atĩa? Ndũra consultwo. Ĩĩ, na andũ aingĩ thĩinĩ wa relationship rĩ, nginya ta rĩu ona marriage-inĩ rĩ, ũkona mũthuri ndaroya mũtumia ta priority. Arahe indo ici ingĩ ciothe priority. The only time araga kĩrĩa rĩ, time rĩ, nĩ ya mũtumia kana ciana. Rĩu mũtumia ũcio ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuonania rejection. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ kũrũa. Violence. Oh, no. Ĩĩ, violence yonanagia rejection. Ndũngĩhota mũno kũrũa na kũhũra mũndũ, ũkagũtha mũndũ ũru, atĩ na nĩ ũmũiyũkĩtie. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, especially na men, angĩkorwo nĩ arafeel rejection, ta rĩu wamũrega, akanjia gũgũ stalking. Ĩĩ, akũrũmagĩrĩra ũguo, na ndarakũrũmĩrĩra atĩ agwĩke ũndũ mwega. Arakũrũmĩrĩra nginya onokorwo nĩ wĩ wife yake, acorrect information ya gũgũterrorize. Kũrĩa ũrũraga. Ĩĩ, kũrĩa ũrũraga. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ issue ĩno ya kũ hack phone. Ũgakora maũndũ maku mothe marĩa ugaga na andũ arĩa waragia nao rĩ, mũndũ nĩ amĩhakĩte. Nona ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ gũ take revenge. Kũrĩ andũ amwe wa ũngĩka atĩ mangĩbiri nĩ maregetwo, nĩ marejectĩtwo, no a take time ya gũgũterrorize we nĩ tondũ wa kũmũrega. Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũ monitor movement. Ĩĩ, andũ arĩa mafacaga rejection nĩ mendete mũno gũkũrora kũrĩa guothe ũragerera. Angĩ nĩ marĩhaga nginya spies. Ũgakora mũthuri waku ena tũmwana tũhetwo thimũ na andũ, na nĩ tũikagio kanyamu, tũtũrage tũgũtuĩragia kũrĩa ũthiaga. Rĩu ĩyo nĩ sign ya rejection. Oh, no. Ona kwĩ mũndũ athiaga akaruzi wĩra wake, tondũ rĩngĩ boss nĩ arakwenda na nĩ ũrarehe thĩna, ũgekora nĩ wainũka. Nona rĩu nĩ tondũ nĩ wamũ reject. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ gũtuĩka very critical about morality ya spouse waku. Ĩĩ, ũgatindaga ũkĩnegena. Ĩĩ, ona ndendete gũthiĩ kanitha. Ona andũ acio mararagia nao, ona atumia acio tiega. Maũndũ ta macio. Kũrĩ ona arũme ũngĩmarega, they can harm you. Mũndũ agatuĩria kũrĩa ũikaraga. Ũgĩthiĩ mũciĩ ũgakora akuohetie, agakũ attack. Ĩyo nĩ sign ya mũndũ ũronania nĩ rejection nĩ ĩramũthumbũra. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ gũtũmĩra lies. Maheni. Ĩ, maheni. Ĩ, mũirĩtu ũcio na tondũ ũmuonaga nĩ mũmaraya, ona nĩ wa kĩero gĩtune, ona anga ndiũĩ anga nĩ kwao nĩ arogi. You see, gũciraici mũndũ. Ĩ, na ĩ, ũkona mũndũ ũyũ nĩ so bitter with the other person. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Nĩ atĩ andũ nĩ magĩrĩirwo mũno kwĩmenyerera rejection, tondũ gwĩ some lovers wa ma reject rĩ, they turn out to be killers. Kũrĩ andũ moragĩtwo nĩ andũ arĩa You've seen that. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ rĩ, ona kũrĩ angĩ marĩpaga andũ ma reject. Ĩĩ, mũndũ agakuohia, agagũkururia. Ah, ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ matuĩkaga spoilers. Amwe magatuĩka spoilers, atĩ okorwo nĩ mũtumia nĩ wamũrega, ekũ make sure egũtũra agũspoilagĩra andũ angĩ. Okorwo nĩ mũtumia arona ũngĩ ũrakwenda, agathiĩ akamũhe ndeto ciaku, nĩguo we ndũkae gwĩka atĩa. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩna issue ya rejection. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, rejection ũndũ ũngĩ nĩ paralyzaga men. Ta rĩu kũrĩ arũme, they don't talk to women. They have become paralyzed. Oh, no. Tondũ aregirwo nĩ erĩ kana atatũ, akĩrakario nĩ ũndũ ũcio. Na sign ĩngĩ crazy rĩ, kwĩ andũ monaga mũndũ ũyũ ũramarega rĩ, nĩwe the best, makamũ idealize. Ĩĩ, na makona atĩrĩrĩ, Nĩ wa bata mũno. Nĩ wa bata, ona ndingĩona mũndũ ũngĩ take. Rĩu mũndũ ũcio egũtũra hau eciragia maũndũ macio. Na nĩkĩo ngugaga rejection nĩ kĩndũ kĩngĩgũ terrorize. Ona ũguo andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ time will heal. Gũtirĩ kĩndũ, time ndĩngĩ heal rejection. Oh, no. You have to work, no nginya ũ work through your emotions. Otherwise waikara ũguo na mwana ũrĩ wa rejectwo, ona e mũthuri mũkũrũ, nĩ abiraga that pain. Oh, no. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ gũthiaga harĩa wa rejectĩirwo. Okorwo watwarĩtwo kahoteri-inĩ, na nĩho wathire ũkĩgũrĩrwo indathi, ũgĩcoka ũkĩrwo wĩ mũndũ wa wana, ĩĩ, na ndigũkwenda na ndikenda gũkuona life-inĩ yakwa, ũkona kwĩ mũndũ aremagwo nĩ kũheal, agathiaga nginya hau, kana agakuonia nona kamũkawa karĩa, kamũkawa Nĩho ndatereirwo. Harĩa nĩho ndatereirwo. Rĩu nona kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩreka atĩ. Ĩyo ĩngĩ na nĩyo ya mũico rĩ, nĩ gwĩciria atĩ ndũkona mũndũ ũngĩ mwega. Andũ amwe The end of the road. Andũ amwe ma rejectwo monaga atĩrĩrĩ, atĩ ndikona mũndũ ũngĩ mwega. Na gũtirĩ end of the road. In fact, andũ ega rĩ, matikona gũkũ thutha, makona gũkũ mbere. The more you get rejected, the noguo ũrakuhĩrĩria mũndũ ũrĩa mwega. Ngwĩciria science no tũkinyie hau. Very good. Tũingĩre harĩ courses nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, tafadhali. Causes, causes rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ childhood experiences. Ũngĩkorwo nĩ wa mistreatirwo ũru, ũkĩabandonwo na kũrumwo na kĩrĩ wĩ mwana rĩ, chances ciaku cia gũkorwo na kĩrĩa kĩa rejection nĩ very high. Ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩ family history. Kwĩ andũ makoragwo genetically rĩ, they are prone to rejection, tondũ rĩngĩ matiũĩ gũ socialize wega. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ kwenda gũkenagia andũ hĩndĩ ciothe. Ũngĩthiĩ raini ĩyo ya gũkenia andũ rĩ, the chances of you feeling rejected are very high. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo na thĩna ũcio wa gũconnect, ndũrahota kũ make friendship. Nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũconnect na andũ wega. Haya, ũndũ ũngĩ ũkũcaga kĩrĩa rejection nĩ rĩrĩ, ũngĩgĩa mathĩna mũno thĩinĩ wa relationship ciaku, the chances of you feeling that marriage is bad and men are bad are very high. Okorwo nĩ kairĩtu ge kanini rĩ, ta rĩu wĩ mũirĩtu, ũngĩkora airĩtu arĩa angĩ othe kĩrathi kĩanyu nĩ maratiunwo nĩ tũ boys rĩ, na we gũtirĩ mũndũ ũkwaragĩria rĩ, nona kaũndũ kau no gakũ affect. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na rejection rĩ, nĩ issue ĩno ya anxiety. Ũngĩkoragwo thaa ciothe wĩna guoya rĩ, andũ matiendete mũndũ wĩna guoya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa metigĩrĩte gũ socialize, andũ arĩa makoragwo na kĩndũ twĩtaga social phobia. The other one is another cause of rejection nĩ ũngĩgĩa na suicidal thoughts. Andũ mangĩigua mũno hĩndĩ ciothe ũreciria ũhoro wa kwĩyũraga rĩ, ona mũthuri eciragia ũrĩa angĩgũtiga. Ona andũ society-inĩ meciragia kũrĩkania nawe. Ũndũ ũngĩ nĩ bullying. Ta rĩu mwana angĩthiĩ cukuru kũndũ e form 1 ahũrwo, ũcio nĩ agĩa na problem ya rejection. Ona ũndũ ũyũ wa gũtindaga mũndũ akĩmakio, kwanja ciana citiendete kũmakio na kũnegenio mũno, na tu kũigino mũndũ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ na sense of entitlement, atĩ wenda mũndũ atĩ no nginya No akwende. nginya akwende. Ĩĩ, It's impossible. ta mũmĩrũ ũngĩ aregirwo nĩ mũndũ akiuga keke, unanikataa mimi. Aingĩrire nyũmba andũ magĩciria athi kũgĩra kahiũ. Athire akĩyũraga atĩ ndakwenda wana wa kũregwo nĩ mũndũ. Rĩu etĩkĩtie andũ othe meka atĩ nona akegera ngero. Ndigire atĩa? Augire, keke Jesu, unanikataa mimi. Akĩrũga nyũmba, andũ meciririe athi kuoya kahiũ. Makĩona ndarauma, magĩthiĩ kũmũrora makorire egerete ngero. Nona ũcio nĩ mũndũ wĩna sense of entitlement. Entitlement ni lazima. Ĩ, ni lazima. Ũndũ ũngĩ rĩ, rĩmwe nĩ tũkiriĩtaga kũregwo. Ĩ, ta rĩu no ũkorwo wĩ mũtumia na wĩna arũme aingĩ biũ marakwenda, no finally ũgatigwo wĩ wika tondũ wa rĩrĩ, tondũ harĩ ũrĩa ũmathecaga ũguo wĩna tũndũ wĩkaga ũkamatheca ũkamaikia nja. Rĩu no meranaga atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ njege. Rĩu nona matingĩgũkuhĩrĩria. Ĩ, ũcio ũngĩ wa mũico rĩ, ũcio ũngĩ wa mũico rĩ, nĩ atĩ andũ magĩaga na rejection nĩ tondũ wa gũtinda makĩtigĩra atĩ what others will Will say. say. Ĩ, ta rĩu ũgakorwo nginya ũrĩ marriage-inĩ, na niĩ ndĩrenda kuga ũngĩrĩkĩrĩria haha he courses atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woragwo nĩ gũtuĩka single. No, Twĩ gũkũ. no andũ nĩ makuĩte nĩ tondũ wa kũingĩra in a bad relationship. Toxic relationship. Toxic relationship. Honestly true. Ĩ, rĩu ngwĩciria tũrĩkĩrĩrie na overcoming rejection na ihenya. Ĩ, na ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakua nĩ gũkorwo arĩ single. True. No andũ nĩ makuĩte nĩ kũingĩra thĩinĩ wa toxic, toxic relationship. Relationship. I agree. Ĩ. I agree. Nyanjĩrĩrie na kuga ũndũ wa mbere, ĩtĩkĩra atĩ nĩ waregwo na and you move on, tondũ kĩrĩa kĩũru nĩ kũrega gwĩtĩkĩra, tondũ kwĩ andũ matũraga nginya nĩ ahikirio nĩ mũndũ ũngĩ na no arathi gũcũthĩrĩria kũrĩa agĩrĩirwo kũhika, atĩ na imagine ng'ania nĩwe ũngĩ ahikirie. Angĩkorwo ndakũhikirie rĩ, tigana nake. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ kũgĩa na kĩrĩa ũ build habit ya positive self talk thĩinĩ waku, wĩyonaga wĩ mũndũ wa bata, tondũ andũ amwe maregwo rĩ, meciragia nĩo mena thĩna, na no gũkorwo no ũyũ ũrakũrega nĩwe wĩna thĩna. Ĩ, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ndũkanareti rejection ĩkũ define. You are not defined by atĩ andũ arĩa marakũrega. No. Ũndũ ũcio ũngĩ, grow from the experience. Ĩni, ũ grow. Ona waregwo nĩ wagĩrĩirwo rĩrĩ gũ pursue maũndũ maragwaka as a person. Ũndũ ũcio ũngĩ, gĩa na confidence, tondũ kũrĩ andũ amwe maregagwo makagĩa na low self Esteem. esteem. Ĩyo ĩngĩ, ũ prioritize self care, wĩrorage na gwĩka exercise, kũrĩa wega. Is also good to meet new people. Tiga ũkwendaga gũtinda na mũndũ ũrĩa wakũregire, egũtũra gwĩkĩrĩte kĩronda ngoro. Agũthiũrũrũkagia ta mũbira. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ college ĩrakũregire rĩ, apply in other colleges. Ndĩrakĩigua mũgĩtangatha colleges nyingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, angĩkorwo nĩ ũraimwo position, ndũrahota kwambata kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra-inĩ rĩ, if you cannot go vertical, go horizontal. Get another job. Ĩni. Ona no wĩke maũndũ mangĩ, no ũikare opposition ĩyo, no ũkorwo wĩna maũndũ mangĩ ũreka na kũrĩa nja. Rĩu andũ matige kũraganĩra position. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũteithagia mũndũ ku overcome rejection rĩ, ũngĩgĩa na family support, ũkore brother yaku, okorwo nĩ warumio nĩ mũthuri, ndĩokaga nginya gũgũteithũra. Nĩ kũrĩ angĩ mokaga makauga atĩ kĩirĩtu gĩkĩ gitũ nĩ kĩa wana kĩgũthe. Ona kwĩ mũirĩtu anjĩrire ahũrirwo nĩ mũthuri wake, agĩcoka mũrũ wa nyina athiĩ mũciĩ akĩmũhũra tondũ ndarenda oke. Rĩu nona mũndũ ũcio akaga family support. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ spiritual support. Ĩ, kwĩ hĩndĩ kanitha nĩ ĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩ gĩkoragwo na verses. Ta rĩu noguo tondũ thaa ici twetereire Christmas rĩ, Kristo etagwo Emmanuel, meaning God with us. Na gũtuĩkaga if God is for us, who can be against us? True, yes. Koguo tũtiagĩrĩirwo rĩrĩ kũiguaga tũrĩ ithuiki. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no ũrevive kahobe wariganĩirwo. Handũ ha gũikara thĩ ũtinde ũgĩciria ũhoro wa mũndũ wa kũregire rĩ, ndũthiĩ ũga swim. Ĩni, thiĩ ũga swim. Ndũthiĩ gym. Ĩyo ĩngĩ rĩ, support group, ndũcarie atumia angĩ maregetwo, mwanjĩrĩrie kĩama gĩa kũregwo. Kamweretho. Ĩni, ka kũregwo, na no mũgĩe na treasurer wanyu Mũthekage. na chairperson. Ĩ, na mũgeta wa ithaka wa Jane. Na kamũinĩra. Ĩni, akamũinĩra, mũgũgĩkorwo mwĩ sawa. Akamwĩra wa ciana nĩ ikũmoja. Ĩni, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tiga kuoyaga maũndũ personally, atĩ waregwo rĩ, ũkatinda atĩ ũgĩ personalize ũndũ ũcio. In fact, tuwe wa mbere kũregwo. Move on. Andũ matũrĩte maregetwo. Ĩ. In fact ona ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ ta rĩu na gũkũ mabũrũri maya ma west, gũkora mũndũ atĩ arĩ in the first marriage rĩ, Is very rare. Nĩ very rare. Arĩa nĩ contract. Ĩĩ, na amwe matiregagĩra mũndũ atĩ ũndũ mũnene. Ĩhĩ. Ĩĩ, wahota kũigua mũthũngũ akiuga atĩ I was first married to Lucy. She was too much into her horse. I left her. Atĩ atigirwo nĩ kwenda mbarathi. Mbarathi mũno. Ĩĩ. And life moves on. Yes. Stay healthy. Stay healthy. Ndũkae gũikara o ũguo atĩ ũigue nĩ ũraturwo nĩ handũ, wĩrekererie atĩ tondũ nĩ ũraregirwo. Ũtige nginya gwĩthamba. Ĩĩ, atĩ ũtigage gwĩthamba. Ĩĩ, no wega tũmenye atĩ rejection is part of life. We are always facing rejection. Oh, yes. Na in fact andũ amwe very successful rĩ, matuĩkire successful Nĩ ũndũ wa rejection. Nĩ tondũ wa rejection. Makĩmĩoya na njĩra njega. Ĩyo ĩngĩ rĩ, you learn from it. Yes. Learn from it. A lessons. Na namba tu okorwo nĩ arũme, nĩ magĩrĩirwo mamenye atĩ no wega gwĩtĩkĩraga no, tondũ andũ amwe mangĩrwo nĩ mũirĩtu no ekũmburundi mĩaka ta 3. Ĩ atĩ tondũ nĩ wamwĩra ndũramwenda. You see, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũtigage gwĩciragia mũno ũhoro wa andũ acio makũregete. Wĩciragie ũhoro wa andũ arĩa makwende. People who are adding value to your life. Exactly. Ĩyo ĩngĩ rĩ, don't ever change yourself atĩ nĩguo wendwo. Kwĩ mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ageretie gwĩka maũndũ marĩa mothe onaga mũthuri nĩguo arenda ĩ. Na Nĩgetha arĩkia amwende. Nĩguo amwende ĩ. Acoka arĩkia gwĩka ũguo akamũhũra. Akamũhũra. Rĩu rĩ, agatuĩka so frustrated tondũ wa rĩrĩ, ageretie nginya gwĩcenjia we mwenyewe. Ĩ personality yake ĩkora, na bado no araface kĩ? The rejection. Rejection. Andũ magĩrĩirwo makwende o ũguo Ũhiana. ũhana. Ĩyo ĩngĩ rĩ, no wega mũndũ amenye more rejection cikũrehaga closer to a better choice. Wow. I love that. Ona ta rĩu ũngĩkorwo ũrejectĩtwo nĩ arũme atandatũ, no gũkorwo rĩngĩ wa 10 nĩwe ũgakuoya na agakorwo the best. Ĩĩ, ũgacokaga ũkarora tũmũndũ tũmwe twakũregaga ĩ. Ũkona tũhiana panyabuku. Ũgatũiguĩra tha ona. Panyabuku. Mbea irima. Rĩu ũrigagwo o nawe nĩkĩ gĩa Ndathiĩte kĩ gũkũ, nĩkĩ nĩkĩ gĩa- ndagĩte? nĩkĩ gĩa kũrĩaga. Nona rĩu no wega gwĩciria, you see, kũrĩa mbere nĩkuo maũndũ makoragwo me mega. Rejection rĩ, nĩyo the best motivation in life. Ũngĩmĩtũmĩra wega, he ũngĩthi kũnene mũno. Andũ amwe mabĩcĩte rejection mekĩte maũndũ andũ matarĩ mona. Ĩĩ, atĩ family ĩgakũ reject tondũ nĩ ũronekana wĩna thĩna, kana ndũthomete wega. Ndwathire kambĩ wega. Na ndwarĩkirie cukuru wega. Ũgatobora. Ũgathiĩ, andũ nĩ matindaga makiuga atĩ ona wamuona ahuana ũguo nĩ wa 80. Acio maroiga o mahiana atĩa? Rĩu acio marauga atĩ nĩ a 80 mena Marĩa panyabuku. Mena ndigiri cihũrĩte mũciĩ na citiramateithia. Ĩĩ, rĩu rejection nĩ kĩndũ kĩngĩtũma wĩke atĩ Ũtuĩke successful. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ matigage kũrora reason ya kũrejectwo. Ĩ atĩ ũtindage ũkĩyũria ng'ania ndegeire kĩ. Rĩmwe andũ makĩregaga mũndũ matarĩ na reason, o ũrimũ ũguo, nawe no gũtinda ũratinda ũgĩcaria kĩrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ wega kũgĩa na closure. Closure. Yes. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩ akũrega. That's O it. o ũguo tũthiaga tũgathika mũndũ na tũgacũthĩrĩria gĩikĩrio tĩri na ndanokĩra na tũgathika ithandũkũ Na ũkaigĩra mahũa. Ĩrĩ, tũkamenya nĩ athiĩ rĩ. It's the same. Tũgĩe na closure, tondũ andũ amwe mararwaria hakiri, aregetwo nĩ andũ atano na bado Arĩ o wa mbere. Arĩ o wa mbere. Rĩu akarigwo aya angĩ rĩ, egwĩka atĩa? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, hakiri cia mũndũ rĩ, thĩinĩ wa kĩrĩa nĩ ikũmicirindaga atĩ mũndũ ũyũ wakũregire nĩ egũcoka. Ciwana. Rĩu hau mũndũ athikagĩrĩria ngoro. Angĩkorwo mũndũ nĩ akũregire, tigana nake. Tondũ Gĩkũyũ kiugaga wamũcoka Nĩguo ũrĩaga mũndũ. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, tuge no one is immune to rejection. The other one, let it go, ũhoro ũcio wa kũrejectwo. Nĩ okay. Ĩĩ, move on. Na ĩyo ĩngĩ rĩ, na nĩyo ya mũico rĩ, na nĩ ngugĩte rĩ, time does not heal rejection. You have to process the feelings. Yes. Atĩ gũtirĩ mathaa na mĩaka ĩngĩhonia rejection. No nginya ũprocess ũguo ũraigua. No nginya we wĩhonie. Exactly. Na waremwo rĩ, Thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ Kamũtho. See a therapist. Nĩ egũgũteithia kũgerera process ĩyo yothe, na wone gĩko kĩrĩa gĩothe wĩigĩte hakiri-inĩ ciaku. Ũrĩa kĩngĩkũrwaria. Na ngoro-inĩ yaku andũ makĩrwaraga, akarwara biũ, ũkona mũndũ ndethambaga, ũkarigwo nĩ kĩ. Ona andũ amwe makĩgũrũkaga out of rejection. Yes, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũrwaria meciria na Atĩ emotionally. watwĩra this is one of the worst trauma thĩinĩ wa mũndũ. Exactly. Rejection Rejection is the worst thing in life. Nĩguo ta rĩu ona ũngĩrora andũ arĩa marejectirwo nginya tene, ũkaigua atĩ baba wanyu akĩingatwo nĩ brother ciake, tondũ ta rĩu ũngĩrora ta Central rĩ, Ndũngĩohera mũndũ. Ĩ, ta rĩu ũngĩrora Central rĩ, kwĩ andũ aingĩ mũno maikaraga Central tondũ nĩkuo gĩkũyũ gĩothe kĩaumĩte, no nĩ tondũ wa haranio cia mĩciĩ rĩ, kwĩ andũ mathire na kĩ makiuga ndathiĩ o karĩma ngeka atĩa? Ngagwa. Ngagwa. Ũgakora andũ acio amwe mathire na kũrĩa rĩu twĩtaga Rift Valley na kũu, na amwe magĩ succeed mũno. 100%. Nona makĩthiĩ makĩgĩa mĩgũnda mĩnene na maingatagwo nĩ tondũ wa tũrũrĩmĩ. Tũrũrĩmĩ. Rĩu rejection nĩ ĩtegemeaga ũngĩmĩoya na njĩra njega rĩ, no ĩgũtware kũndũ kũnene mũno. Wow. Yes. Tũkwenda tũkamĩoya positively. Exactly. Wow, tũthiĩ kũraihu. Ĩ, na gũtirĩ kĩrĩa important nĩ rĩrĩ, angĩkorwo Ngai ndakũrejectĩte rĩ, Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩ maũndũ gũkũmakia? Maya mangĩ ma kwendwo nĩ andũ rĩ, angĩkorwo Jesu atwaragĩrwo cionje cikainũka cikĩrũgarũgaga itumumu cikona rĩ, na finally nĩ kwambwo ambirwo rĩ, we no wagĩre gũcinda Jesu? Atirĩ. Koguo rejection rĩ is part of life. Mũndũ Nobody is immune to rejection. Nobody is immune. Ona athũngũ kwao kũihũrĩte rejection. Gũtirĩ mũndũ immune. No rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũrĩkie syllabus ĩyo na ũthonge atĩ ona mũndũ angĩenda gũkũrega, ũkamũria kana nĩ fair atarĩ. When are you boarding? Yes. Yes. Umĩrie, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikarania na mũndũ ũkũrejectĩte. That is where most people are. Agũtinda agĩkũ terrorize. Ĩni, agakũraga, agagũcrash mind yaku, Terrorize. agacrash feelings ciaku. Studio mũrũmagĩrĩra, ũgũstokaga. Na finally nĩ agũgũtwara gaburi, egũgũtwara gaburi na ũthikwo. Ĩ, na mũndũ ũcio no akerĩrithia hĩndĩ yaku ya gũthikwo na nĩwe wa Na kũingĩria hau. agũpost Instagram. Ĩni, acoke apaciu kũrĩa warutaga wĩra tũnyamũ tũu mwandĩkaga next of kin. Oe cash. Ĩni, Na mĩraũ. Ĩni, na tũindo tũu tuothe ũthũkũmĩte mĩaka yaku yothe rĩ, ehũre maguta, ĩni, aingĩre bara. Exactly. Ĩni, acoke acarie mũndũ ũngĩ nawe wĩ mũgũnda. Wĩ kĩanda. Ĩni, andũ anyu maugage my sister aithikĩtwo harĩa. My brother e kĩanda. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Wow. Karibu, That karibu. was a proper therapy, ĩtagwo therapeutic session. Thank you so much. Ĩtagwo psychologist, counseling psychologist. Tũthomagĩra hau ona ithuĩ tũkaigua nĩ tuma session, na no nyendaga kũria akorwo nĩ session ta cia stress, depression, rejection, addictions, like how many sessions roughly mũndũ athiaga through? O kĩrĩa Grief. Thĩinĩ wa kĩrĩa mũndũ angĩũka for therapy? Yes, therapy. Therapy rĩ, at least about six sessions are enough. Must they be every day? No. In fact, ona tũtiheaga mũndũ session cinyitanĩte, tondũ nĩ twendaga ũ process, ũ process rĩrĩ, maũndũ macio. Koguo wiki rĩ, tũheaga mũndũ session ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Koguo icio nĩ 6 weeks? Nĩ 6 weeks. Wow. One and a half months. Yes. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgerete mũtũrĩre-inĩ waku wothe, tondũ na therapy ndĩkoragwo nĩ ona mũndũ ndanyitagwo nĩ stress ya rejection, atĩ tondũ wa gũkorwo no rejection aragerera. Ĩhĩ, mũndũ nĩguo nginya akorwo akĩgerera rejection rĩ, onake mwenyewe he mathĩna marĩa akoragwo acontributĩte Of course. nĩguo eke atĩa? Amenwo. Amenwo. Ĩĩ, tondũ ona ũngĩcaria kamũthee kamũrebi rĩ, nona ti thigari cia ti cibũ wa kũrehera, nona nĩwe wecarĩria. Rĩu ĩ, onawe choices ciaku nĩũĩ no nginya ũkadiri nacio. Ũcoke ũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ gatirũ kana nĩ gathugumagwo rĩrĩ. Ĩni. Ona he mũthuri, he mwanake ũngĩ twathomaga nake, atwarire kairĩtu kehakĩte mĩromo kĩrĩa ũguo na gagekĩra tũkuo tũtũ tuonekanaga mĩkanye. Ĩ, mĩkonyo. Mũkonyo. Ĩ, na gaskati kahuana tarĩ kĩmũcibi kĩnene. Rĩu na tũratũ twa mũkanye. Rĩu cũcũ wao wamwĩrire atĩrĩrĩ, wanjoike, wathiĩ rũĩ wakora kĩng'ang'i wagĩkururia warehe mũciĩ gĩkũrĩe. Atĩ we ũrĩkomaga na iratũ atĩ nĩguo ndakarĩo magũrũ nĩ kĩng'ang'i. Waigĩrĩra mũtumia kĩng'ang'i, ũcoke ũke kwĩra ndagĩtarĩ nĩ gĩkuonirie kangambute. No nginya wambe deal with your Ĩ, problem. Mathĩna marĩa mũndũ angĩrehera rĩ, ona thĩ cia nja citingĩhota gũgũteithia. And that's why it's good to sit down with a therapist nĩguo ũ understand issues ciaku. Otherwise ona ũngĩ ta rĩu okorwo nĩ mũthuri araremwo nĩ gũtindĩka mũtumia gĩtanda-inĩ rĩ, jeshi ya Amerika ĩngĩrehwo ĩngĩgũteithia nakĩ? Ĩiyũre kũu nja. Masnipe. Ti masnipa me kũu nja nĩ maigĩte ulinzi. Eh. You have to deal with your issues. What is ĩno stress ĩratũma ũremwo nĩ wĩra rĩ? Nĩ ĩrĩkũ? Wanjie kũdeal na stress ciaku. Exactly. Ũtanoka gwĩtia. Ĩĩ. Wow. Na andũ matigage gwĩciria atĩ therapist okaga kuonwo nĩ andũ arwaru. In fact therapist nĩ wa mũndũ wothe. Ĩĩ. Because you really need to understand yourself. True. Yeah. Wĩmenye. Ĩĩ, no ũmenye ta rĩu ona okorwo nĩ vision yaku ũrutĩte wĩra mĩaka 10, what have you achieved? True. Ũngĩkorwo no kumĩraga ũgoka Nairobi rĩ, wathiĩ mũciĩ nginya ona hurumbarũ ndũrĩ rĩ, nona nĩ ũranindi kwĩ understand. True. Yes. Therapist nĩ wagũteithia wĩmenye. Exactly. I love that. Thank you so much. Looking forward to meeting you next year, 2024. Koguo nĩ ndagũcokeria ngatho na family yanyu ya kũrĩa St Bridget Hospital. Thank you, thank you, thank you. Tũtioyaga ũhoro ũcio na itherũ. Ndũngĩhota kũmenya andũ arĩa mahona ona matikũrikoya gũka kũrĩ therapist tondũ nĩ maigua methukia maigua rĩu nĩ ma overcome na ũhoro ũyũ wa rejection. Nĩ marandĩka thikũ ici nĩ ndĩrona makĩandĩka nginya Facebook-inĩ, online. Makauga ndarĩ na thĩna ũyũ, mũkĩgĩa na program na nĩ ndahonire. We thank God. Rĩu ũkona mũndũ akwandĩkĩire. We give all the glory to God. Ĩĩ, na Koguo nĩ ngwendaga thank you. kũheana namba ya kũrĩa thibitarĩ. 0785 0785 155 550. 550 0785 155 550. Ndingĩkwendithĩria mambura mega tondũ tũkonana mwaka mwerũ. Thank you, thank you. Ũkorwo na Merry Christmas njega. Ona ni Mwaka mwerũ wĩna umithio. Ona ni no ngũcokerie ngatho Thank you. na Kameme Fraternity. Thank you. Tondũ nĩ mũtũnyitĩte wega. Yes. Na mũgatũtwarithia na njĩra tũraigua twĩna confidence na tukahota gũteithia andũ aingĩ. Thank you. So I also appreciate the opportunity. Na ndĩrakĩhoka nawe December nĩ ũgĩthiaga kwĩ therapist. Tondũ rĩu nawe ũhiana dustbin. Ona to nginya December. Ũhiana ndori ĩyo ya dustbin tondũ Wona kĩrori gĩa kanjũ. Wĩitĩrĩirwo gĩko gĩo. Kĩingĩ mũno. Kĩa mwaka mũgima. Nĩguo. Koguo nawe ndĩrakĩhoka nĩ ũrĩ confident. Ĩtagwo supervisor. Supervisor waku nake ũgakĩmũitũrĩrĩra nĩgetha ningĩ ndũkanagĩtuĩke atĩ ta imagine ndagĩtarĩ ũrĩa ũkaga Kameme nĩ ono Indian Ocean. Nĩ agũrũkire. Akĩenda kwĩikia. Koguo we also pray for you. It's true. Na maũndũ marĩa ũgĩũkaga ũgagĩitĩrĩrwo. Maya no marĩa tũgeragĩra gũkũ. Nĩguo, Rĩu no nĩguo. igua he mũthuri warathana, aratha wĩita, anga kĩ. Rĩu no ithuĩ nĩ twendaga kwarĩrio. No na nyonaga No ti atĩrĩrĩ. gũcemania na ithuĩ na gũkũ nja ũgatwĩra atĩ ta theka ũrĩa ũthekaga Kameme. Niĩ ndirenda wambe ũnjarie tondũ no igua news iria ciatinda ũmũthĩ. By kuma thaa 4, ũyũ nĩ ũragire ũũ, he ũngĩ moraga na gũkũ, he ciana ciakua, he mũini ũkuire anga ũrĩkũ. Loliwe. No ingĩkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, Ngai agĩgũcagũra wĩra-inĩ ũrĩa agũcagũraga ĩ, Nĩamenyaga. nĩ akoragwo akũhete nginya coping mechanism ciaku. Nĩ akoragwo akũhete. Ta rĩu ũkĩonaga mũndũ wĩ mocarĩ arĩagĩra nginya indathi hau hakuhĩ ũguo arelaxĩte wega na aikaranagia na mĩtigairĩ na ndakoragwo na thĩna. Kana ng'acũ wa kwĩnyua ambulance. Ĩni, ĩni. Aragonya ngari na mũndũ nĩ Ĩni, thari araikia, akamba kũnyua soda. Ĩni. Ũgacoka ũkauga atĩ ũcio nĩ akinya na niĩ ndikuona katagũkinya. Nĩguo njiguaga ng'aci akiuga. Niĩ ũcio niĩ ndikuona katagũkinya. Na nĩ amũkinyia. Nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩguo, Atĩ nĩguo. watwĩra nĩ tũhetwo coping Coping skills and mechanism. We thank God. Ciheanagwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Icio tũtiheagwo nĩ andũ. Icio tũtiheagwo nĩ andũ. Na ti gũthoma. Na ti gũthoma. In fact icio ti kĩrĩa. In fact ona ũngĩrora kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete no gĩtũme ũrĩanĩre na kings. Amen. Kĩheo. Kĩheo. Talent. Tondũ ta rĩu inyuĩ ti gũthoma. Is talent. Amen. Ona maũndũ maya ona ithuĩ tũreka. Ona niĩ ndigwĩciria ndĩ therapist atĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ cukuru. Hapana. It is something that It's a talent from God. Mũndũ akoragwo nayo. Wow. Thank you so much. Have a great new year. Mambura mega. Na tũgĩkwendithĩrie kuonana nawe early next year. Nĩ ndakena. Thank you. Na no ndĩkĩgeithie mũtumia wakwa ndagagĩcirie atĩ wĩna rejection spirit. Nĩ akoragwo ena kũrĩa kwa Michael. Etagwo Ann wa Rũgũrũ. Ai, rĩu kwanyu nũ ũteithagia ũrĩa ũngĩ? Inyuothe mwĩ in very crucial environment. Etagwo Ann wa Rũgũrũ. Ĩni nũĩ no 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 kĩrĩa. Nĩ Ngai ũrehaga maũndũ ũguo. Ũgakorwo ũmwe nĩ thima moto. Yes. Ann wa Rũgũrũ ũguo nĩ nurse. Ĩĩ, nĩ nurse. Ageithĩke na ciana ciaku ciothe na family yaku yothe ĩgeithĩke. Thank you, thank you. Thank you so much. Ĩĩ. Kaĩ we nĩwe ndagĩtarĩ wa mbere kũririkana family? Ĩĩ. Ndeciria acio angĩ ndagĩtarĩ othe nĩ agonjwa. Thank you. Haya.